Tũkĩamũkĩria rũrĩa rwakoywo nĩ tũigage wendani mbere. Ũingĩ witũ nĩ thahabu ithe tũkĩrega kũmenithanio. Gwĩtwo mũgĩkũyũ ti kũrumwo tũtikũmenwo na twĩmene. Kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda nĩ kuonagia ngoro na ihenya. Moka na thayũ nĩ mamũkĩrwo. No maiguithio wendani mbere. Moka na itĩo mathikĩrĩrio. No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngo citũ kĩrũme nyambo. Mũndũ mũgĩ nĩ ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtagetanakĩra kaigũ na komũ nĩ maiguithanio ciana cia ithiomo itirũaga kamatimũ na njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikara imwe iguĩte mbũgũ ya thigani ĩrĩ njĩra thiri ya nyũmba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe twagonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njara rũĩ moka na thayũ nĩ mamũkĩrwo No maiguithio wendani mbere. moka na itĩo mathikĩrĩrio No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngo citũ kĩrũme nyambo. Nĩinyuĩ twatũmire nyũmba cicirĩrwo ĩno nĩyo ndũmĩrĩri. Ndehoya mũtige kwĩyenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ. Mũkĩaranĩria ngwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro. Tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni. Kĩo gitũ nĩkĩo twamenerwo twanyũrũrio twetwe tahĩri. Na tũkĩraga arĩa angĩ metoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka. Gĩkũyũ gũtirĩrĩ mũkanye kanyage gĩkanyĩre rĩngĩ. Warĩire ndagathĩnie waigire nyũmba itirĩ ciarĩmanĩra. Moka na thayũ nĩ mamũkĩrwo. No maiguithio wendani mbere. Moka na itĩo mathikĩrĩrio. No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngo citũ kĩrũme nyambo. Arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩ ũndũ naĩ itiĩkĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ iyagwo mũrathire tũgĩthita tũtigatahwo mũruĩra kwene ndomaga nĩ twambe tũnine ruo ngoro tũtanakinya gũtua matua mwana nĩ ahũrwo acoketio mũciĩ tondũ mũciĩ arenda teagwo moka na thayũ nĩ mamũkĩrwo. No maiguithio wendani mbere. Moka na itĩo mathikĩrĩrio. No mamenye ũrũmwe mbere. Thayũ wendanio na ũrũmwe nĩ ngo citũ kĩrũme nyambo. Ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ. Wendani witũ nĩ ngo itũ. Naguo wĩingĩ witũ ũtũgunage. Kĩrorũma nyambo. Kawaitũ mũciĩ wĩ mũthuri ndũgeragwo rũgito ũingagĩrĩrwo thome. Nĩ thayũ Samido ona kĩnya gĩake rĩ iguaga gĩtagia una ritho ndiakĩonaga. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gũthirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ taĩri yakagio? Nĩ ithuĩ tũgugaga tũgũre maguta ĩcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgweta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera. As rĩu thaa 4 ya ũtukũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35 gũkũ ũrathikĩrĩria nakuo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtwakũnyita ũgeni nĩguo tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ya hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ wa tarĩki 9 mweri wa February mwaka wa 2026. Nĩ ũhoro mũnene tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũkere twĩ hamwe. Tũrĩa tũgũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũngai wa Gĩcini kana Gĩcini wa ODM. Nĩarĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ na towe wika, mũnini wa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Party ũgwĩtwo Zack Kinuthia. Gũtirĩ na ũmwe wao ũtarĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio hatikĩrĩ ũndũ tanganja tũgũkorwo tũkĩrika ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra. Nona ningĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũkrish. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ na ndĩ wa mũtimia ũmwe tu wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Mũthee atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ. ũũ nĩguo mũkeraga. Gũkũ ici rĩ, ici ciĩtagwo nyakati ni za dotono ni za na toci na toci na ubwa. Atĩrĩrĩ, rĩu ĩno nĩyo kera mũnino na ithuĩ tuge ũũ Ĩĩ. tũhana mũrũ wa mũndũ watho wa mutha Ĩĩ. tũtioka kũweheria Hawana. tuoka kũwongerera hinya. Atĩrĩrĩ. Ũrĩa gwĩkagwo noguo tũgwĩka. One ũguo. Ĩĩ. Na to ũguo wika. One hũ. Ĩĩ, watho wa mũndũ ũgwĩtwo watho wa tabarĩra ĩno ya kera tũtiroka kũenyenyia aca kũũthukia Ehe. nĩ kũũkindĩra. Kũũkindĩra o ũguo ũkoragwo. One hũ. Ĩĩ. Rĩu karibu sana. Asante sana. Na ũmũthĩ twĩna ageni ega. Nĩguo. Ageni mekũhota gũtũhe ũhoro ta ũrĩa ũhana. Na ti ageni makũriga nginya maitho-inĩ makwa. One hũ. Ona matũ-inĩ na maitho-inĩ marĩa maratũthikĩrĩria na magatwĩrorera rĩ, ĩĩ ti andũ ageni, nĩ andũ magũkĩmenyeka o wega gũkũ kwanja gĩkũyũ-inĩ. One ũguo, na tondũ ndereti cia hwaĩ-inĩ ũkũrĩ na maũndũ maingĩ rĩ, nĩ tũrĩingĩra ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro ya ODM na UDA. Nĩ tondũ ũcio cierĩ rĩ, nĩ ciĩhĩtanĩire gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ atĩ nĩ cikũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ya gĩũteti, political alliance. Tũrore atĩrĩrĩ, what is the end game? True. Thĩinĩ wa thabarĩ ĩno Very, ya very UDA important. na ODM. Na ningĩ no tũgũcoka tũrore atĩrĩrĩ, what is the opposition's card? Kandi yao ĩhana atĩa? It is true. Nĩgetha in case atĩ ndũgũ ĩno nĩ ya matarĩ, mũng'ethanĩro ũgeka atĩa? Nĩguo. Nĩ tondũ iria nĩ ciama igĩrĩ harĩ ciama iria nene mũno gũkũ, of course, UDA, Jubilee, ODM nĩ gatagatĩ ga ciama iria nene mũno gũkũ Kenya. Na ODM tũkĩmĩrora rĩ, rĩu ti rĩrĩa twaugaga tuonaga ta ODM arĩ kĩama atĩ kĩa nakũu. Hapana. Ĩhĩ, kĩama kĩa ODM nĩ gĩokire nĩ gĩakuhĩrĩirie na gĩkĩingĩra thĩinĩ witũ na ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wakĩo. So hĩndĩ ĩrĩa tũra discuss ODM rĩ, nĩ kĩama kĩrahutia mũgĩkũyũ mũno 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 mũno, tondũ rĩu rĩ, ta rĩu bwana ũyũ gwĩtwo Gĩcini rĩ, oigaga we nĩ life member, nĩ mũmemba wa gũtũra Wa Kĩama- ODM. kĩama-inĩ kĩa ODM. Rĩu gĩtikĩrĩ kĩama kĩgeni matũ-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, Yes. ũhoro ũkĩrĩ mũnene mbere. Ũhoro nĩ mũnene. Nĩ twakũgeithia mũno mũthuri ũgwĩtwo Mũngai Gĩcini. Nĩ ndageithĩka. Atĩrĩrĩ, ũtũraga kũ we mũndũ witũ? Ĩ gwakwa mũciĩ. Ndirĩgĩte gũgũikia maya. Ndĩrĩ o kuo na Ĩĩ. ndakena mũno nĩ kũnyamũkĩra ũmũthĩ. Oneho. Mwĩna karwĩmbo. Karwĩmbo tũtũraga tũcemanagia gũkũ no tũtirĩ twagĩa na ndereti. Nĩguo nĩguo. Na tondũ mwaka ndũkĩrĩ ũrakũra nĩ hĩndĩ ũrahũra kona ya mbere. Mũrĩega mwaka mwerũ. Oneho tũrĩ ahoro. Nĩ ngatho mũno nĩ kũndehere mũnyinyi wa kĩama. Secretary General wa Jubilee Bwana Sack. Tũkĩte gũkũ andũ makoe ah mũhanaine na Saki mũno no ngakorwo nĩ njamĩte karangi hanini na nĩ ũkuona Ngai nĩ amũrathimĩte nĩ athiĩte o wega gĩciaca tondũ right. nĩ mũndũ wĩna mũsimamo. Ciaca nĩ ciendaga mũndũ wĩna mũsimamo. Andũ nĩ manjũragia nĩkĩ wĩkaga ODM kamera o ũrĩa mwĩkaga kĩama kĩa Jubilee o ũrĩa mwĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ o mũndũ arehetwo thĩ ĩno ena ũndũ wake. Ndege watonya ndege nĩ ĩkoragwo na pilot na captain na my hostess kũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra wa Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra. No ndege nĩ ĩno nĩ ĩmwe nĩ ndege nĩ ĩmwe. Nakuo gũkũ Inooro rĩ kwĩ mawĩra maingĩ. Wĩra wanyu nĩ ũmwagĩrĩire nĩ ũrĩa mũhetwo kahinda mũrute na ithuĩ tũkaheo kanya tũnyitanĩre na inyuĩ nĩgetha tũthomithie andũ maũndũ marĩa matoĩ na marĩa moĩ ũthiĩ wa na mbere wa bũrũri wa siasa wa ithomo wa mĩikarĩre ya Kenya. Nĩkĩo tũkĩte haha na ngakena mũno tũrĩ andũ ithuothe tũrĩ andũ anyinyi no niĩ hĩndĩ haha ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Hau rĩ. Hau kũrarĩ ndakorwo ndamwĩra show yakwa ya mbere ya radio ya Inooro it was 2009 na 2009 nĩ tene Njũgũna. Mĩaka mĩingĩ. 2009 rĩ 2009 ndokire tondũ ndambĩte kũrehe Raila rĩa mbere gũkũ nĩ ndamũrehire gwĩ professor na Waihũra ngĩikara na haha nja gũkũ ndiatonyire no ndacokire ngĩkĩmoria kaĩ ndĩrarehire mũthuri prime minister na mũtingĩkĩhe kanya njũke makĩra makĩnjĩra oka rũciũ. Ngiuka ngĩgũtha mũrũri ona rĩrĩa mũrĩtĩra rĩ ndirĩ gĩtuĩka host. Yũke mwena ũyũ. Ngwĩciria mĩario itũ nĩ gũkorwo ĩ mĩrathime nĩgetha tũkorwo tũtongoretio nĩ mwene Nyaga. Mĩario ĩrĩa tũkwaria ĩkorwo nĩ ĩratũteithia ithuothe ĩkorwo hĩndĩ tũima nja ya ũhoro rĩ nĩ tũtũhũkaga ta rĩu tondũ Saki nĩ hĩndĩ aranenehire rĩ no igua he maũndũ mangĩ ta ndĩ wa Jubilee no niĩ ndirĩ wa kĩ ndĩ wa Jubilee. Ithuĩ twa kĩama kĩrĩa kĩnene kinya ũmũthĩ kĩa ODM ona muona kĩna mbara rĩ nĩ ng'ombe ĩ ndũnyũ no ũngĩona ng'ombe ĩ ndũnyũ ĩkĩenyerio nĩ agũri rĩ ũmenye ĩna magu Ĩna tũmaguta. Nĩ ngatho mũno. Ũguo. Karibu sana mũthuri ũgwĩtwo Zack Kinuthia. Thank you very much. Mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ Ngai. Mbere ndaya tondũ tutiĩrĩgaine congratulations. Asante sana. Nĩ ikinya inene ma gĩũteti. Asante. Ona ningĩ kĩmũrũgamo ta mũndũ. Asante. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe rũgano rwaku rũngĩgakinya kwandĩkwo rĩ irrespective ũgakorwo wĩ wa mĩaka igana rĩ nĩ akerwo at a particular time arĩ mũnini wa mwandĩki kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Absolutely. It's such a milestone. Asante. Ndũkĩrĩ oho? Ndĩrĩ kwega na ndakana gũkuona. Twacokia ngatho. Mũthuri ũyũ wa mũka ũmwe wa kũroterwo Oneho. oneho karwĩmbo mũkũrinũ na nĩ ũyũ reke ngwĩre tiga maũndũ maragia tarĩ itherũ atumia arĩa marotagĩrwo athuri arĩa marotagĩrwo atumia rĩ matioraga tondũ research ĩrĩa ĩkĩtwo yugaga mũtumia arranged marriages last longer than preferred marriages. Ihiko bange. Ihiko cia kũbangwo rĩ ona ta ithuĩ Gĩkũyũ ndũ ihiko nĩ ciabangagwo. Yes, our history is that nĩ niĩ nawe tũgacemania mwarĩ wakwa ngakũhikĩria kĩhĩ gĩaku na tũgacemania tene mwarĩ na kĩhĩ matoĩ matoĩ niĩ twacemania nawe ndona kwanyu nĩ kũrĩ mĩtugo tondũ kwaroragwo mĩhĩrĩga mũhĩrĩga wanyu rĩ nĩ ũrĩ mĩtugo mĩega wa mbere nĩ warĩ na mĩrimũ ya ndĩra nĩ gwakĩrĩ mĩrimũ ta ĩyo wa kerĩ nĩ kwarĩ na arogi wa kerĩ aka mũciĩ ũcio nĩ magĩaga mahu ma mĩthuthuma nĩwanyita nĩ mathuthuragia atĩa nao nĩ gwekagwo maũndũ mau o kahora na nĩ ndũgũ nĩ niĩ nawe nĩ tũyaine Kana atumia akuo nĩ marĩ tũkũtũkũ, arĩa mũciĩ ũcio nĩ marĩ tũkũtũkũ, Korokoro. kũrũkũrũ nyingĩ, acũwe mahika nĩ magĩire aguka we. Rĩu mũirĩtu ta ũcio rĩ, ũkera nĩ tũrakũria maũndũ mau. Actually ũgĩkora Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwĩragwo rĩ, gwitũ tũtigũraga, ethaga. Gũtirĩ maũndũ mau mararĩ kuo, maninĩtwo nĩ ũkristo ũrĩa wokire 1920s, 1800, 1900, 1910, 1940, all the way up to 1960. Maũndũ mau mararĩ o kuo. Koguo mohiki ti hĩndĩ ndũĩ njiguaga karwĩmbo akiuga ũndũ magatheka, but he makes a lot of good point. Andũ ihiko nĩ ciabangagwo, na as early as now ihiko nĩ ibangagwo India. Kahĩ gagĩciarwo, indo ciambagia kũrehwo, tondũ India rũracio nĩ mũndũrũme ũracagĩrio, ti mũtumia. Nĩkĩo ĩtagwo dowry. Dowry nĩ kũracĩria mũndũrũme, bride price nĩ kũracĩria mũirĩtu. Kũracĩria ngatha. Nĩ kũracĩria ngatha njega ĩtungatage mũthuri. Koguo mohiki mau magũbangwo, gũtuĩka atĩrĩrĩ, psychologically rĩ, scientists have shown that mohiki ma kũbangwo rĩ, nĩ marĩ stability, tondũ there is a higher loyalty. Na of course nĩ harĩ na tũmaũndũ tũingĩ tũconsideretwo long before the marriage. Ĩĩ, biũ biũ. No mũikarania rĩ, ona mũngĩthiĩ mũikanie igũrũ rĩ, ta rĩu karwĩmbo na mũkamaikania igũrũ rĩ, ũmenye tio mehikithia. Aca. So the first duty of call kwagĩa thĩna nĩ baba wao, nake mũirĩtu thĩna kwagĩa nĩ kwamba gũcoka gwĩ baba wa Baba. Rĩu nake baba wao rĩ, ndagũgwetha we, nĩ kũmũhũrĩra mwarĩ agwetha baba wanyu, maikare maarie nake. Baba wanyu nĩwe ũgũgwetha, akwĩre ũrĩ wona ahũrĩte nyũkwa, Aca. ũrĩ wona oimĩte gũkũ agathiĩ. Rĩu ikaranie na mũkaguo nginya rĩrĩa mũgakũ. Nginya rĩrĩa No rĩu ũmũthĩ rĩ, mũkahurũka. ithuĩ tũkaga gũkũ tũgacemanĩria Nairobi rĩ, kana tũgacemanĩria na kũrĩa rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, arĩ kĩwanja ũramũkorire kĩrĩhĩra nyũmba, Nĩ kĩhĩtahĩtano. ũramuoire thukuru e mũthomu, mũracemanirie thoko akĩendia ciake. Rĩu rĩ, rĩrĩa macoka gũikarania rĩ, wamũhĩtĩria hanini rĩ, ena first call of duty ti baba wao. Ana. First call of duty nĩ kũrĩa wamũrutire. Ĩni ithuĩ twakorire ngĩendia nguo, ithuĩ twakorire ngĩendia nyeni, Gĩkomba gĩkĩrĩ oho. Ithuĩ twakorire ngĩrĩhĩra Kahiga nyũmba. gakwa karĩ oho. Yes, ĩni ĩni rĩu wandutire mũkawa, wakorire ngĩruga, ũrakorire ngĩikaria maguta marĩa ndĩrehaka, wangorire namo. Amaitũ rĩ, mahikaga na nguo cia karatathi, koguo ndarĩ kĩndũ oka nakĩo. Aya mekuo rĩ, mamuvaga nyũmba ena indo, hihi nĩ arĩ na Nginya TV, itĩ, metha, nginya itĩ. ndũ. Koguo rĩ, so na ti ũru, is a good progress, tondũ ithuĩ tũkĩrona airĩtu magakĩhikio nĩ anake arĩa magakorwo kuo hĩndĩ ĩyo. No nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, research ĩrĩa ĩkĩtwo yonanĩtie ihiko iria andũ cibangagwo nĩ citũraga makĩria gũkĩra ihiko cia kwĩhikanĩria. Na nĩkĩo onaga athuri makiuga atĩrĩrĩ, he mĩaka mũndũ akinyaga agaikĩrio mũhiki wa kũhikia. Ũngĩikĩria mĩaka 35, 40 na ndũragũrana rĩ, njamba ciaku nĩcio cikwĩraga atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, njũgũna ĩ, ndĩ kairĩtu ke haha, hĩndĩ ciothe ndĩrathiĩ kũnyua njohi kanyuma thutha ĩ, niĩ ndionaga geka ũru. Kana kanitha, kairĩtu ke haha kanitha nyonaga gakĩina ĩ, we njũgũna, na ndũkĩrĩ ndwĩremetwo, kairĩtu karĩa ndirona ta geka ũru. By the way, mohiki maingĩ rĩ, nginya marika rĩrĩ. Mũthuri. Eh, eh. Na ũkĩrĩ moko. Ĩ, ũkĩrĩ moko matheri, na nĩ kega nĩ koĩ kũramata we mũkũhikania mũikaranie. Mohiki mau rĩ, nĩ makoragwo na higher loyalty gũkĩra maku ma kwĩyethera ũthire wahikanie, na nĩkĩo Especially ũkĩragwo mũtumia mũirĩtu ũgĩte ciana. We nĩ gũkũringana na kana mũndũ no Na ende ũngĩikara ũguo. ũtarĩ wagĩa ng'ombe rĩ, ndũgũre ĩna tũcaũ. Ĩ, nyĩmbo cianainwo cia maũndũ mega. Koguo essentially gũtikĩrĩ formula ĩmwe, no nĩ gũkĩragwo mohiki maingĩ rĩ, mohiki mambagĩrĩria na njĩra igĩrĩ. Wa mbere nĩ ngwendete mwendwa, mũkahikania. No marĩa maingĩ mũno mambagĩrĩria na ndĩ na ihu. Nĩ mũritũ, nĩ mũritũ. Nĩ nyembemba-inĩ. Ĩ, ũkerwo rĩu thenema twĩrĩga kuona rĩ, nĩ ĩrahorire. Rĩu ũkamenya ũyũ nĩ kũinũ. Nĩ kũinũkia. Kwenda thoni ndĩkĩmũgeithie mũrĩ erĩ. Yes. Rĩa mũico twĩrĩgaine nawe haha rĩ, kĩarĩ ũkera. Kĩarĩ ũkera. He hĩndĩ warĩ kĩera, na nĩ wega, tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria rĩa mũico nĩguo twaririe That is na nĩtũka right. tũka discuss mabuku, nĩ ũkũririkana, na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu ngiuge nĩ ndakena karwĩmbo nĩ gũkuona hwaĩ-inĩ. Asante Nĩ tũyaine. sana. Ĩĩ, Ũkĩrĩ mũno. mũgeni kũrĩ niĩ, Nĩguo. na nĩ ngĩkuona ngaga. No rĩa mũico rĩrĩa twaragia nawe rĩ, haha ũtukũ rĩ, nĩ twa discussĩte maũndũ marĩ maingĩ mũno, na ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ngoretwo ngĩũka haha Monday for the last 2 months. Every Monday ngoragwo Every njikaire other haha. Koguo Monday. ũmũthĩ rĩrĩa ũnjĩtire rĩ, it was normal. Nĩ ngwĩharĩirie ũguo, tondũ nĩ tũkoretwo twĩna mũndũ wetirwo Ndĩrĩ Twaihũra, tũkĩarĩrĩria. Tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mareyumĩria gũkũ thĩ, especially kĩbindi gĩgetwo Global Forum. Nĩ maũndũ marĩkũ marekĩka? Nĩ ũrarika hĩndĩ Trump arenda kuoya Greenland. Nĩ ũrarikana he hĩndĩ Trump ararĩ Davos na araticwo nĩ Canada no mete China na Russia moke moe indo. Nĩ tũkoretwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, maũndũ mau marekĩka na kũrĩa igũrũ rĩ, do they have a bearing on what is happening locally? Economy rĩrĩa ĩgariũra atĩa na kũrĩa igũrũ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ AI, na tũkĩaria AI tũtiraria ũhoro wa ng'ombe gwĩkĩrwo mbegũ. Tondũ onayo no AI. No AI. No ĩyo nĩ artificial insemination. No nĩ kũrĩ kĩndũ artificial intelligence. Artificial intelligence rĩ, nĩ kũrarĩ na debate ĩrarĩ nene mũno Economic Forum ĩroragia atĩrĩrĩ, yoka kũ replace mũndũ kana yoka kũ enhance mũndũ. Nĩ yoka kũmweheria kana kũmwagagĩria. Yes, yoka kũnina mũndũ. AI no tũroka rĩ, nĩ mũndũ tũrenda kũnina ĩ kana nĩ mũndũ tũgiĩ kũgacĩrithia. Kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩũria kĩnene. Is it supposed to extinguish man or is it supposed to advance man? Nĩ gũkũringana na technology in the hands of people. No ta kahiũ kogi rĩ, ke moko-inĩ ma mũndũ mwega rĩ, nĩ gatinangagia nyama. No kahiũ kogi ke moko-inĩ ma mũndũ mũũru rĩ, gatuaga guoko nyama. Koguo kahiũ kogi gakũhũthĩka atĩa? Ĩyo nĩ ĩrarĩ discussion tondũ ũguo nĩguo AI ĩhanĩte. Maũndũ mau nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩrĩria mũno na nĩ tũkoretwo twĩna andũ maratũthikĩrĩria. Nĩyo ngwenda kwacua ũmũthĩ ndĩrĩ o haha. That is right. Na twĩ haha na nĩkĩo tuoka tũtwarithie ũrĩa tũkoretwo tũgĩka atĩa? Tũgĩka. Na rĩu nĩ twaingaingĩha tondũ rĩu tũkĩrĩana. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Mũgeithĩke mũno handũ hothe mũrĩ, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria gĩkũyũ gitũ harĩa kĩembemba-inĩ, arĩa maratũthikĩrĩria na tũmeme, arĩa maratũthikĩrĩria na thimũ, arĩa maratũthikĩrĩria na ngari, harĩa hothe mũndũ wothe angĩkorwo arĩ gĩkũyũ gitũ, harĩa hothe mwarũma, mwamũkĩre ngeithi, gũtinda mũrĩ anogu, kũhurũka na mũgaikara thĩ njũng'wa mũgucie nĩguo tũmũkerere. Tuoka gũkera marĩa maritũ na marĩa matinda. Na nĩmo mau ngũigwĩte ũkĩgweta. Ũguo mũgeithĩke mũno gĩkũyũ gitũ, makĩria mũno kũrĩa gwitũ Kĩgumo. Andũ arĩa marathikĩrĩria me Kĩgumo mageithĩke mũno mũno harĩa haitũ Karinga, na makĩria mũno njuge rũciũ nĩ tũgathiĩ kũndũ gwetirwo Naikuru. Na Naikuru tũgathiĩ kũhingũra kĩama kĩa Jubilee, office ya regional office. Regional office nĩ kuga Rift Valley yothe, headquarters cirĩkoragwo Naikuru. Koguo nĩ tũkahingũra wabici igĩrĩ. Ĩmwe regional office ya gũ-coordinate county ithathatũ, na ĩmwe ya gũ-coordinate county. Every county nĩ tũrathiĩ tũhingũrĩte na kwanyu Kiambu mwĩna Gĩcini. Nĩ tũgũka kũhingũra obici ĩmwe Kiambu town kana harĩa tũgũthura. Kwao Nyĩrĩ nĩ tũgathiĩ kũhingũra next month. Tũrenda kũhingũra obici ũrĩa watho ugĩte wa Elections Act, no nginya kĩama gĩkorwo na obici every county nĩguo kĩhote gũ-coordinate activities cia political parties. Koguo Jubilee Party rũciũ ĩgatinda Naikuru ĩtongoretio nĩ presidential candidate Dr. Fred Matiang'i. Na koguo andũ a Naikuru nĩ marĩrwo makeyumĩria na njĩra nene mũno section 58. Obici ĩyo nĩ ĩroneka wĩ barabara rĩ, nĩ ũkũmĩona wĩ bara ũkĩhĩtũka 58 nĩ ũkũmĩona. Na ningĩ harĩa Milimani ũgĩthiĩ rĩu torande rĩu kuma ũrorete kwambata ngata nĩ ũkuona obici ya Jubilee. Mumekaribishwa sana na mũkĩrwo nĩ mwanyitwo ũgeni, mũrerwo nĩ mwanyitwo ũgeni nĩ Zack Kinuthia kũrĩa Naikuru. Nakuru will be red tomorrow. Ira nĩ tũrarĩ na mũng'ethanĩro kũrĩa gwĩtagwo Jabini. Tũrathoma kanitha wĩtagwo Good Shepherd Catholic Church Jabini. Nĩkuo tũratindĩte ta mũng'ethanĩro na nĩkuo tũrerirwo nĩ andũ a Good Shepherd twakinya gũkũ tũmageithie. Ũguo mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ũthomaga kanitha wa Gatoreki Jabini ageithĩke mũno, nĩ ndakinyia ngeithi ciao. Tũrahunjĩirio nĩ pastor mwega mũno, nĩ father mwega mũno wĩtagwo Father nĩ mũmĩro, nĩ ndĩrariganwo nĩ rĩtwa rĩake. Na secondly tũrauma hau nja kwaria na andũ na tũrakĩmaririkania maũndũ maingĩ ũrĩa maũndũ maregariũra. Ti ya Kenya kĩmwe. Jabini maroiga atĩa? Jabini maroiga bũrũri ũrĩa ũrorete maga gwĩka ũndũ 2027 makaganagwo njogu ĩrĩa yarĩ Kamande. Wega mũno, reke tũgĩe na handũ hega ha kwambĩrĩria, na karibuni sana athuri ega. Asante. Na tondũ tũkwambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Zack, ũmũthĩ magavana matinda kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ ũndũ wa retreat mathiĩte. Na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa twacoka kuona thutha mũtheri nĩ atĩ nĩ maitĩka gũthonja na njĩra nene ma makiuga atĩ komiti ya Senate ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra mathabu ma mũingĩ, Public Accounts Committee, atĩ nĩ ĩhĩtĩte kũmathinĩkania, kũmetia mbeca na hĩndĩ ciothe kũgeria kũmararia maitho-inĩ ma mũingĩ. Magakiuga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ĩyo na ya public investments tũtigũcoka gũthiĩ. Ũrona tarĩ kaũndũ kahana atĩa gaitĩka kwĩruga? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ watũkinyĩra na nĩ ũhoro mwega tondũ nĩkĩo twaiga tuoka gũkera. Ũhoro ũcio nĩ werirũkia nduma ĩgĩũka kũingĩra na magavana mehĩta matirĩthiaga senate na gĩkũ kĩhũthũ rĩ, andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, nĩ tũĩ maseneta nĩ mathiaga kũnyabara magavana. Gavana agetwo senate oke a explain indo ciĩtagwo na gĩthũngũ audit queries. Audit queries nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria ciatũmirwo kaunti ya Murang'a rĩ, nĩ cihũthĩkĩte na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, no harĩ ici ihũthĩkĩte ũũ no ũũ no ũũ na gũtirĩ na ũtheri. Twambe tuge atĩrĩrĩ, audit queries ti kuga mbeca cikorwo ciĩ njie ciothe. Audit queries nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbeca ciahũthĩkire na gũtirĩ na receipt, kũrĩ mbeca ciahũthĩkire na njĩra ng'ania no mũtirĩ mũratuonia evidence ya ũrĩa ciahũthĩki. Ũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ ũhũthĩkĩte rĩ, ta rĩu toguo kũrarĩ gavana wa Mandera ũroragio mbunge ũtwĩrĩte haha nĩ mwasupplyire mbegũ cia mirioni 25, mbegũ cia kũhanda kĩ, akorio nĩkĩ kĩu kĩahandagwo, tondũ oiga nĩ mbembe rĩ, Mandera gũtikũraga mbembe, nĩ ũkũmenya nĩ ũkũnyitwo. Oiga nĩ mboga rĩ, gũtirĩ kũndũ gũkũraga mboga. Rĩu ũrorio wagũraga mbegũ cia Cia kĩ? gũtwara kũ na ciĩha, tondũ citiahandirwo. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtakũritũhia maũndũ maingĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ bũrũri ũyũ wa Kenya mwana makĩria mũno andũ arĩa tũrarĩria gĩkũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mbeca nĩ iciagwo county, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ magavana metagwo county government rather senate mathiĩ makauge mareire mbeca cigana. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ũĩ ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ magavana mathiĩ bunge nĩ mathiaga makanyitwo ngingo nĩ maseneta, atĩ senator manyitanaga magatũma ũmwe athiĩre gavana nĩ agetwo rũciũ na agĩũka oke na cai wa athuri na in Oke that na kĩndũ case kĩrĩa gĩkanyuo. Exactly. Ũke athuri matingĩikara thĩ tondũ nĩ Makundaga ũkamũkĩria. kanyamũ. Senate nĩ yatuĩkire rũracio. Athuri nĩ mokĩragio. Athuri nĩ Nginya senate. Nĩ ũgokĩria athuri. Senate nĩ yahanire rũracio tondũ rĩrĩ na nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, tondũ mau nĩ maũndũ tũkĩũĩ. Tũngĩkorwo tũkiuga ũguo ta Inooro haha rĩ, tũtingĩkorwo tũkiuga ũrĩa tũtoĩ. President of the Republic William Samoei Ruto nĩ erĩga kuga nĩ kũrĩ andũ maretia mahaki maminista make, na nĩ kũrĩ andũ maretia magavana mbeca, na nĩkĩo magavana mararemwo nĩ gũthiĩ. Andũ makĩgũrũka, ODM ĩkĩgũrũka, ciama ici ingĩ ciothe ikĩgũrũka ikiuga nĩ tũrathũkĩrio rĩtwa magwete. Ambunge makĩambĩrĩria gũtica Ruto makiugaga ona arĩa mamũcapotaga makĩambia kuga nĩ mekwambia kũmũhũra na makĩmwĩra no ona ithuĩ no tuge one term, makĩmũtica mũno, ona ithuĩ no tuge one term, agĩtigana na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ũmũthĩ magavana nĩmo moiga nĩ tũherithĩtio meyugĩra. Mũno. Ĩ, nĩ moiga nĩ mũtũherithĩtie mũno na ĩyo nyũmba tũtigũcoka kũmĩingĩra, tondũ o hĩndĩ ciothe tuoka rĩ, no kũborwo. Extortion mamĩtire is senate has become an extortion ring. Ruto akĩaria rĩrĩa aragia ũhoro ũcio rĩ, augire senate ĩtuĩkĩte munara soko huru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ruto ahũthĩrire. Senate imekuwa, bunge imekuwa soko huru. Soko huru nĩ kuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, free market. Free Willing market buyer, rĩ, willing seller. Willing buyer, willing seller na highest bidder. Rĩu rĩ, angĩkorwo ng'ombe ĩyo ĩkũgwetetwo nĩ gĩcini ĩkwendagio ngiri 30 rĩ, niĩ njũke na 40 rĩ, ona korwo gĩcini akwendagĩria mũndũ moyaine na ũrabatara ng'ombe rĩ, nĩ niĩ akwenderia kana akwenderia mũratawe? Niĩ ndoka na Egũkwenderia 40 we. no he mũndũ kũmũnea 30 akwenderia ũ? Egũkwenderia we. Ĩngĩkorwo niĩ ndĩrenda kuoya ng'ombe ĩyo na ndĩmĩũrage ndige ndamĩthika thoko, It doesn't matter. No githĩ ndegie kũigua tha nĩ ng'ombe ĩrĩa akoretwo akĩrĩithia. Ũguo nĩguo Ruto oigaga atĩrĩrĩ, atĩ kũroka andũ makamũhaka ambunge mũkahĩtũkia mawatho ma kũhinyĩrĩria andũ arĩa monganagĩrio magoti, tondũ aragia ũhoro wa VAT. Makambuni ma manene matendaga kũrĩha magoti rĩ, mokaga makahaka MPs, mahaka ma MPs kamĩtĩ-inĩ ya finance na national planning, magathiĩ makeheria magoti mamwe kana makanyihanyihia. Tondũ na magoti ma njohi cia ibango, magoti ma njohi cia ibango, tondũ thirikari ya Uhuru Kenyatta twendaga kũmanenehia nĩguo yage kũnyuĩka rĩ, ĩ tondũ ithano yoka rĩ, ĩroka ĩgaitĩrĩrio maĩ andũ aitũ makanyua. Ta rĩu tũrarĩ rĩrĩ kũndũ gwetirwo, ndĩraiguire seneta wa Nyandarua oiga atĩrĩrĩ, agĩthaitha Matiang'i magerie kũnyitana na Gachagua na andũ arĩa angĩ nĩguo marute Ruto makahota gwĩka ũndũ. Aramwĩrire atĩrĩrĩ, mwaga gũcoka rĩ, mũngĩkaga kũnyitana mũcokie mũcoke thirikari rĩ, andũ aitũ nĩ megũthira, ciana itiraciarwo rĩu. Tondũ ndĩrarĩ thimũ-inĩ ndĩrokĩria mũtwe, ndĩrenda kũigua aroiga atĩa. Aroiga anake no njohi maranyua, na ndĩretĩkania nake. Ndainũka kũrĩa gwitũ Kĩgumo Mũrang'a, ndĩronire no njohi ĩranyuo. Ũrĩa mataroiga rĩ, to Gĩkũyũ-inĩ njohi nĩ ĩranyuo, nginya ndũrĩrĩ-inĩ ici ingĩ, ndĩrarĩ Ikamba-inĩ, Maathai-inĩ, ona Kalenjin njohi ĩingĩrĩte matũra-inĩ. Andũ marari anake thaa 7 ĩgĩkinya gũtirĩ ũrona. Rĩu nĩ ũrĩa ĩrendio gũkũ, ũrĩa ĩretio Mount Kenya, na ndĩrorire seneta metho arathekia mũno atĩ njohi ĩrĩa ĩranyuo Nyandarua na Murang'a na Kiambu, gacuba ga ciringi 30 gakikinya rũrĩmĩ-inĩ. Magũrũ woete igũrũ ta ng'unda cia warubaga, ũkomete na ngara. Na Cuba ciringi mĩrongo ya rita ĩtatũ. ĩmwe ĩroima 120. Anake marathiũrũrũka nyũmba toguo tũikarĩte haha tũrĩ atano, o mũndũ agoka na cuba na ngirathi na maĩ, megĩkĩrwo mũtũngi, wekĩrĩrwo kanini ũguo itata na cuba na ngunĩko, waihũria maĩ, ndũngiuma hau no ũgĩrirwo nĩ andũ anyu na hurubarũ tondũ ndũngĩhota gũthiĩ. Nĩ njohi ĩyo ndĩraiguire atĩ maretwo atĩa icagi-inĩ? Njohi ĩyo ĩretwo gathuri ngui. Ĩno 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 ĩno. Nĩguo andũ maramĩta gĩcagi atĩ gathuri ngui. Atĩ gathuri ngui nĩ gekũnina andũ, nĩguo ndaiguire Which is senator oiga. certain. Ĩĩ, ĩĩ, kana he kiugo kĩngĩ marahũthĩrire. Ithuĩ tũigĩte atĩrĩrĩ, korwo no tũnenehie magoti ma kũingĩrĩria indo ta ethano na production companies iria cirathondeka njohi ici nĩ tũciũĩ rĩ, twambatie magoti ma excise duty rĩ, njohi ĩno ndĩngĩgũrĩka nĩ andũ a kawaida. No ũmũthĩ ũyũ ĩrenderio kũrĩa nĩkĩ? Tondũ barons, tycoons aya marugaga njohi ici rĩ, matirabatara gũthiĩ borithi, marabatara kwaria na Zaki Kinuthia, mũmbunge wa Kĩgumo, mamũhe mbeca athiĩ National Assembly Committee, athiĩ mahĩtũkie watho wa rĩrĩ gũithagũithia igoti rĩa itha Rĩa ithano. Gũithagũithia igoti rĩa ithano. Number two, county government magakora governor, eheria mbeca ici cia, eheria watho wa kĩndũ gĩetirwo warehousing. Eheriai mixed use as whatever, rekei twĩkĩre warehouse macinani. Agĩcini rĩrĩa matũreraga, tondũ nĩ baba witũ rĩ, gũtiarĩ na warehouse cia njohi matũra-inĩ. Njohi yagĩragwo industrial area kana Thĩka. Ũmũthĩ ũyũ njohi irarugĩrwo matũra-inĩ. Ũraingĩra ũguo kũndũ nginya kahũa-inĩ, ũgakora kũndũ ma warehouse marũgamirio, njohi no gũcenjanio ĩracenjanio. Rĩu nginya atumia marakĩnyua njohi na ti kwenda, tondũ nĩ igĩire raithi. Ndũĩ njohi yagĩa goro nĩ transport, tondũ nĩ irutirwo Thĩka yarehwo rĩ, nĩ yagĩa goro. Transport cost is zero. Rĩu ũrareherwo njohi ĩgĩũkwo ĩkiuma 150, ĩrendio ciringi 30, tondũ transport, logistics na mahaki marĩa megiĩ gũka maheanĩtwo njĩra-inĩ hatirĩ. Andũ aitũ nĩ mekũninwo nĩ njohi kũrĩa macinani. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩetirwo ũtongoria wa kũhũrana na maũndũ marĩa mangĩtũteithia rĩ, mangĩtũnina, na kũhũrana na kũrũgamia maũndũ marĩa mangĩtũteithia rĩ, tũtiraria igũrũ rĩgiĩ njohi tu, no tũraria ũhoro wa mahaki marĩa mathũkĩtie bũrũri. Koguo magavana makiuga matigũcoka gũthiĩ Senate, ti kũra marora ca, nĩ kũhihinywo mahihinyĩtwo nĩ a masenate magĩtia mbeca. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo Gachagua impeachagwo rĩ, maseneta maheirwo mbeca, angĩ makĩgũrĩrwo ngari, na mũndũ ũrĩa matwaragĩra ngari nĩ etĩkĩrĩte kwaria, erirwo atwarĩre o mũndũ ngari, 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 na magĩtwarĩrwo ngari. Ũngĩrora maseneta maingĩ rĩ, hau nĩho magĩrĩire ngari ciĩho, itagũtinda ngĩgweta mĩthemba ndikamĩgathĩrĩrie, o mũndũ akĩgĩa yake njerũ. Ambunge rĩ, wanaigua maheagĩrwo 10,000 kĩoro. It is in public knowledge, koguo ti speculation tũreka gũkũ. Ambunge maheagĩrwo ciringi 10,000 kĩoro mathiĩ mahĩtũkie watho wa cukari wĩna cancer ũtwarwo matũra-inĩ, mami na cũcũ manyue cukari wa cancer. Menda gũkua rĩ, nĩ makue, tondũ niĩ ndĩrahakana rĩ, ngũkĩnyitana na gĩcini tondũ nĩoka Inoro, ndĩmũnengere kĩndũ kĩnini ndagathiĩ kũhũra kũu, kana nengere Zack ndagathiĩ gũtũgwetera maũndũ mau tũragweta ithuĩ, tondũ nĩtũramagweta. Na niĩ ngathiĩ Mũthaiga ngagũra kĩnyũmba kĩigana hĩndĩ gũkĩire twana twakwa na mũtumia makarĩa na makehaka. Ngĩũka kũhererekera ũguo gĩkinya mĩaka 70 ũguo rĩ, ciana ciakwa ciothe nĩ ciĩna cancer, mũtumia wakwa nĩ arwarire ona ndarauma ũrĩrĩ agakua. Ngeroragĩra ũtonga ũrĩa wothe ndetĩaga naguo na ũrĩa ndonganirie, tondũ ndarĩ na power, no ndirĩ na Ũgĩcoka family, ndirĩ na njiarwa, ndanina rũrĩrĩ na ndenina. Hau no acokia wega atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini, ona magavana magĩtetaga na ningĩ ona ningĩ Zaki akĩiguĩkaga ta arenda kũmarira hanini. Magavana onao rĩ, project imwe mareka ta iria ndĩrona mũgĩka ona matũra-inĩ, kũgũra ngũrwe, ngũkũ na tũindo tũngĩ twa mũhĩrĩga ũcio rĩ, tũcui. Audit ĩgekĩrwo kũ Na ya mĩrĩo. kĩndũ ta ngũrũ na mũrĩo, of all other things, audit ĩgekĩrwo kũ? Tareke tũnyite magavana tũmarũgamie, tuge atĩrĩ, ona nĩ wega nĩ marauga wega, no audit ya indo icio maragũra rĩ, ĩgacoka gwĩkĩrwo kũ? Ta rĩu ta ya ngũrwe ĩngĩkĩka atĩa? Nĩkĩonete gatiba kerũ kanina mĩaka 12. Gacenjio. Gacoke review, tondũ ũrĩa twathondekete thirikari cia counties, thirikari cia matũra, nĩ ciarĩ na marima maingĩ mũno na nĩ maremire gũthingĩka. Marima maroragwo thĩ na igũrũ. Woka thĩ, ma MCA marora gavana, woka igũrũ, maseneta marora gavana, tondũ nĩ arĩ budget. Senate gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ. Senate yarĩ andũ athuri na hau macirage, magoka magacirithia county governments na marima macio rĩ. Nĩmo gavana moigaga reke ngũrĩre andũ mĩrĩo, reke ngũrĩre andũ tũkũrwe. Ngũrona ũrothiĩ kambĩ ngore mwanake ũranyua na gakũrwe kĩrabu, tondũ athire aheo gakũrwe Handũ ha kũinũkia. Mekũinũka nako karathi gũkoma kũ. Ahirwo kuona aheo fare. Mekwamba gũikara nako. Nĩma. Na ciheanagwo hena rori ĩngĩ ĩragũra, nĩ kwagĩire biacara. Ona niĩ ndira blame gavana wa gwitũ nĩ gwĩka ũguo, no nĩ ndonire kũndũ ta Mũrang'a marutaga wĩra opposite. Kang'ata agathiĩ akũiga nĩ ndĩgũra iria ndanakũgũrĩra ng'ombe, nĩ ndĩgũra maembe ndanakũgũrĩra mwembe. You create market. Ĩĩ, gũkũ tu mangĩerirwo atĩrĩrĩ, mĩaka ya mbere nĩ twamũhe ngũrwe ĩno ĩngĩ, tũraka market, tũraka kiganda. Tũracokia upland. Tũracokia upland, tũ upland rĩ, upland yarĩ andũ makũraga ngũrwe akĩmenyaga nĩ agatwara ngũrwe igĩrĩ Friday, agĩtwara iria igĩrĩ arĩhwo ici ingĩ. Nĩwona andũ acio mena thoko, nĩwoka nĩwandĩkwo rĩtwa, nĩwaneo ngũrwe, wewe ndũkũrĩte, we wakua ngũrwe ndũkũrĩte ranji, ũranyuĩte o mĩkebe ĩrĩ hwaĩ. Ona wahota kũmĩrĩa yo nyene. Atiga kũmĩrĩa, ũngĩgĩa ndũgũ, tondũ rĩu rĩ, tondũ ũthire nayo wamĩoya mũkanda kĩrabu atĩ wa Wamĩoha kũgũrũ. Ĩni wambe ũnyue mũcuba ũkiuga atĩ na gakwendia, nĩwamenya andũ hau nĩ hathatari. Nĩ ũkũnyua, nĩ ũkũnyua tarĩ na kĩndũ. Gakũrwe gaka rĩ, kwanyu nĩ kiumbu rĩ, gegũkoma kũ mũgũikara nako kũu ũkomaga rĩu nĩwanjia mathĩna tondũ kwĩharĩ ndũkwĩharĩirie. Andũ nĩ mendaga although ndĩrathiĩ na hau gĩkũni gĩkũni mabomete kinya ngurubu cia ũthomithania wa ngũrwe na mageka wega mũno kinya makeyethera market, no magavana nĩ mohĩgire. Ta rĩu gavana ũrĩa warĩ ho mbere rĩ, okĩte na nyamũ yetagwo anga kasi he Kasumba. Kasumba, atĩ andũ arĩa rĩu manyua hwainĩ rũcinĩ makoywo magatũgũte, mangĩtũgũta kĩ matiga metũgũte, tondũ rĩu rĩ atĩ ũrathiĩ gũtũgũta ũkorwo wĩ cũmba, wĩ cũmba atĩa? Gwakorwo nginya na graduation. Na gũtirĩ mũrĩu ũtakorwo wĩ mũigũ ng'ong'o, tondũ njohi rĩ ya cang'aa rĩ nĩ ĩcenjagia vision, mũndũ nĩ ambatagĩria kwana arĩu makwaragĩria marorete igũrũ tũ marona wĩ mũraihu, koguo tũ njohi icio irugagĩrwo na kũu njũĩ-inĩ rĩ, makĩinũka rĩ monaga harĩ hena rũĩ rũrĩa ndingĩrũga, hĩndĩ ĩyo nĩ karũĩ kani akageria nditi, nĩkĩo mainũkaga marĩ aigũ. Ĩĩ, magacoka magathiĩ maka manyua bangi rĩ, gĩtheri kĩ riko makona kanyũngũ ta kanyiha, na ũkorwo akĩrĩra ũigage na gathani na nĩ gĩtheri ararĩa. Gavana matirĩ ti accountable, na andũ arĩa senate rĩ nĩ mamenyaga andũ aya ti accountable na gũcokia mahĩa. Ta rĩu MP rĩ, MP okaga agathurwo nĩ andũ na njĩra nguhĩ mũno, arathiaga magũrũ, ũkaigua nĩ agũra Prado, nĩ mahaki macio enamo magũthũkia ciana citũ. Niĩ ndĩroigaga gũthiagwo thukuru cake ya leadership teno yarĩ haha kabete, mũndũ wothe ũrenda kũrũgama ũtongoria wa bũrũri agathiĩ mĩaka igana ĩna ĩna agathomithio na akerĩhĩra nĩgetha agathiĩ ere andũ ao tũkũgera njĩra ĩno. Caki agoka tũkamũria atĩrĩrĩ, wĩna family? Ĩĩ. Tuonie ũrĩa wĩna family. Ndĩna ciana igĩrĩ ithomaga kuna, ndĩna gakari, nĩnjakĩte nyũmba. Ena integrity ya mwathanĩre, no ti ũtuĩke wendagia maembe Nairobi kana mboga kana mĩtugo ĩrĩa wĩkaga onokorwo nĩ bangi wendagia. Andũ a gĩcagi matimakaga. Ĩhĩ, nĩkĩo gũkũ gwitũ nĩ wa makeki wa mathaburia, tũtũrĩte ũguo, o ũrĩa woka nĩguo thuragwo na nĩkĩo twĩnaga problem ka mũthurire, tondũ ithuĩ for the last 20 years Mount Kenya ithuĩ tũtithiaga gũthura atongoria, tũthiaga kũingatana. Tũthire gũthura atongoria, ĩhĩ, tũthiaga ĩ ng'ania nĩ mũrathurire kĩnuthia, ĩ nĩ aigania mbeca na mũkaĩ nĩ athiĩ, tũtirĩ na bata na ona ũhoro atĩ he development ĩrekwo. Aca, ithuĩ tũtirĩ twagĩa na bata. Ĩhĩ, nĩho ũrona Ruto nĩ okire maingĩra na Uhuru akĩanjia kambĩini, agĩka mĩaka igana. Mĩaka 4. Marathurwo twanina ĩrĩ rĩ, ũcio Rigiji kĩwanja hathara ĩrĩa tũgakorwo nayo nĩ nene mũno, tona gavana ũcio waku gwitũ rĩ, nĩ campaign yanjirie immediately, nĩ campaign ĩyo rĩu gũtirĩ ti atĩ nĩ kĩ, nĩ ma nĩ ararehe ngũrwe na ngũrwe ti icio ĩ nĩ andũ nĩ aratua andũ mbicĩ. No ta rĩu ndĩrathire na hau ndĩrera nake, ndĩrathiĩte mathiko, ndĩroria nake atĩrĩrĩ, ĩ, nĩ mũgũthura wa matangi maranjĩrire tacoka Nairobi, ithuĩ nĩ twatuĩkire arĩmi a ngũrwe na tũcogoo, matingĩ kũigua nĩ gũthaka ũrathaka. Ageretie kũhũrwo akarema na ndarahũrĩrwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ehũgũrĩire athĩni, agĩtigana na MP, akĩndira na andũ acio. Corruption yanjĩtie igũrũ kinya thĩ. Rĩu andũ arĩa senate makoragwo na ng'aragu nene mũno, tuona ũtiega rĩu nĩ marona gũkama gũkũ nĩ kũreme, na nĩ macokaga makahũra magavana. Magavana ona mathi senate rĩ, mathiaga na guoya mũno. Nĩkĩo ũraigua magavana makiuga matigũcoka gũthiĩ kĩ, matigũcoka gũthiĩ senate, tondũ no nĩ mahũra. Tarĩu he gavana thaa ici wĩ riko ĩ erũgĩo igũrũ, no ndigũtinda ngiuga nũ, no mũhaka amenye ũrĩa kwĩruta he senate ĩrĩkũ. Ĩrĩa. He senate ĩyo nĩkĩo aigua Rigiji akiuga ngĩimpeachwo rĩ, o mũndũ aheirwo mirioni ikũmi ikũmi ikũmi, ngetĩkia anga thirikari nĩkĩo power yethagwo tũ wĩna mbeca nyingĩ mũno. Ũkũhe mũndũ mirioni 10 atĩa akanje karatathi, na kũrĩa tũheagwo 2000 ũgakanja mũndũ ũkamũthura? Ũũ nĩ aheo kaũndũ kamwe 10 million, hoke kangĩ rũciũ. Komiti icio nĩ kũhũra nĩ ihũranagĩrwo tũ chairman wa energy, makambuni mothe ma maguta no mũhaka magere harĩ we, makambuni mothe marenda kũrehe renewable energy no mũhaka magere ha Harĩ we. Harĩ we. Na icio nĩ mbeca no ciothe rĩ, ndikarare ndikarare mũgĩkũigaga atĩrĩrĩ, njamba ya ndahi ndĩgatinde hau ta njamba ya ndahi rĩ, nĩ ungumania. Is No, corruption. Reke njuge atĩrĩrĩ, ngĩongerera mũthuri ũyũ kiugo agweta kĩega, and I associate with him maũndũ mothe auga. Wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrũgamĩrĩra, nĩ kũnyabara, nĩyo ĩtagwo oversight, na nĩ gũthondeka mawatho. Devolution ĩgĩũka rĩ, nĩguo ĩdevolve mbeca cithiĩ mũingĩ-inĩ rĩ, ya envisagĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩroraga gavana rĩ nĩ MCA, okay, ti senator. Wĩra wa senator no mũhũthũ to the extent ya kuga mbeca iria ciathiĩ macinani nĩ ithuĩ twahĩtũkia. Koguo senator ona ndegi gũkorwo pase akĩmakio nĩ ũrĩa kũrathiĩ gwake ta ũrĩa devolution ĩraruta wĩra, ĩgiĩ gũkorwo agĩteng'erania na functions nĩ ciumagwo thutha nĩ mbeca. Maseneta megiĩ gũkorwo makĩyũria atĩrĩrĩ, health ĩraruta wĩra atĩa, tigana na gavana ta mũndũ, tondũ no wega kũria ũrĩa ũrahũthĩra mbeca, no kĩrĩa gĩ bata mũno gĩa senator rĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ, is devolution working? Tũigire atĩrĩrĩ, tũra devolve health. What did we devolve? Nĩ health ĩrĩkũ twadevolvire? Twadevolvire level 5 gũikũrũka. Koguo kĩũria nĩ rĩrĩ, marĩgĩtarĩ maya rĩ nĩ marĩhagwo? Marĩgĩtarĩ maya rĩ mena ethical morality? Nĩ andũ ethical? Ndawa nĩ irendio mathibitarĩ na cirendio nĩkĩ? So is health working? Two, agriculture nĩ twadevolve. Agriculture ĩrĩa twadevolvire rĩ, ĩra implementwo atĩa macinani ĩ nĩguo matuĩke objective? Ũkinyanĩru wayo. Ĩ, ũkinyanĩru wa ngirigaca rĩ ũhana atĩa? Wa kerĩ nĩ gĩthomo. Gĩthomo kĩrĩa twaikũrũkirie rĩ, twaikũrũkirie polytechnic na natharĩ. Twana twa natharĩ tũrathoma, magavana maingĩ moĩ gĩthomo kĩa natharĩ nĩ kũrĩa mandathi na kũhe twana ũcũrũ. Okay, environment ĩrĩa marathomera, curriculum ĩrĩa marathoma na implementation ya kĩrĩa kĩrathomwo, they never care. Nĩkĩo onaga gũkĩgĩa ngucanio ya rĩrĩ, tũrorania o mbeca. Magavana matigiĩ gwĩtwo o macire mbeca tu. No, no, no. While it is important, mũndũ ũrĩa ingĩkũria ũhoro wa mbeca rĩ, no nĩ MCA. Ta rĩu niĩ nyumĩte wondi ĩtagwo Kĩgumo, inyuĩ nĩ kũrĩ wondi iria mũkiumĩte. MCA wa Kĩgumo rĩ, nĩ ĩgiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ arũgamagĩrĩra andũ a Kĩgumo, representation, very good. Nĩ athondekaga mawatho on behalf ya andũ a Kĩgumo ma county, very good. Nĩ oversightaga executive, ĩ tondũ ona mũtanakinyĩra gavana rĩ, mũingĩ kwamba gũkinyĩra chief officer, mũcoke mũkinyĩre chief executive council member, ĩ minister, nĩguo mũcoke mũkinye kwĩ gavana. Aya andĩkĩte mangĩremwo nĩkĩ nĩ wĩra? Ta rĩu nĩ tuge example, nĩ kwagĩa na budget. Budget nĩ kwambia gũthondekwo. Tũtanathiĩ mũno, nĩ tuge nĩ twathondeka budget ya agriculture Kiambu county rĩ, Agriculture rĩ, yaheo mbeca cigana harĩ birioni ikũmi na cikorwo ciĩ birioni ikũmi na cigana kwanyu? Gwitũ ngwĩciria nĩ kenda, birioni 12 cia Kiambu rĩ, na birioni 9 citũ Mũrang'a rĩ. Agriculture yaheo mbeca cigana? Nĩ tuge yaheo birioni 1. Nĩ programs irĩkũ ciaheo birioni 1 cia agriculture? One nĩ agriculture extension services, two nĩ research ya kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarĩa waru, nĩ research ĩrĩkũ ĩrarĩa kahũa, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarĩa kahũa bright na whatever, nĩguo macoke meyũrie atĩrĩrĩ, cikaimplementwo ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu gwitũ nĩ kũrĩ kahũa kĩgumo. Nĩ njĩgiĩ gũcoka bunge thutha wa mweri wa ĩtandatũ njũrie atĩrĩrĩ, tũigĩte program ĩno ĩkũimplementwo within a year, na rĩu nĩ tũthiĩte mĩeri 3 na budget nĩ ndahĩtũkirie ta mũmbunge wa andũ akwa wa ward. Nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, chief officer wa agriculture, mwaimplementire atĩa birioni ĩyo ĩmwe? Tondũ wodi nĩ 35, ti guothe kwĩna kahũa. Kũrĩa kwĩna kahũa rĩ, kwagaĩtwo ici ici ciagairwo gwitũ kĩgumo mirioni 8 rĩ, cihũthĩkĩte atĩa ũmũthĩ? Nĩ ngwenda mathabu mau mũkangora na mũmbunge na mũmbunge MCA ndegiĩ kwĩyona e mũndũ mũhũthũ, no nĩ nĩkĩ gĩatũmire mahũthe? Nĩ kũnyararwo nĩ magavana. Magavana nĩo marĩhaga Nĩmatuĩkire MCA. Ahoi Na, kũrĩ na magavana. ndĩrenda wambe ũma understand, mũcara ũtuaga mũndũ ngombo. Mũndũ ũrĩa ũkũrĩhaga wĩ ngombo yake, wende kana ndwende, nĩ rũrigi ũkorwo wohetwo. No mũndũ ũtakũrĩhaga no ũhote kũmũria ciũria. MCA marĩhagwo nĩ gavana mũcara wao, na ndirĩ ndamenya twanageria kuga watho ũyũ ũdilinkwo. Ma MCA marĩhagwo directly kuma exchequer, ĩtige kũdivovwo, marĩhagwo direct, tondũ nginya rĩrĩa makaehererio mĩcara, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, gavana angĩmena naye ma MCA ndamarĩhaga mĩcara, kwanza marĩa nominated matirĩhagwo mĩcara. Rĩu rĩ, ũngiumwo indo ciothe na umwo mũcara, wagĩa mũrũri. Ndũngĩaria. Ndũngĩgĩa na kanua. Ndũngĩnyura. Ĩni koguo rĩ, the first place kũrĩa magavana megiĩ kwamba gũthuthurĩrio na kũrĩrio ciũria nĩ county government. County Sorry, assembly. County assembly. County assembly rĩ, dealership yao na magavana ĩkoragwo ĩ hũthũ. Ma MCA nĩ marĩe marĩe kĩrĩa mararĩa, maga kũrĩa mamakie gavana na mekũmũ impeach. Ta rĩu gavana wa Kiambu nĩ akoretwo akĩmakio na impeachment ũcio. Ona ndigwĩciria he gavana ũmakagio na impeachment ta gavana wa Kiambu. Magavana mothe matũraga maikarĩire mai makorwo maikarĩire mai atĩ anytime no ũmakio nĩ ma MCA nĩ marenda gũkũruta, na wamoria nĩkĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene tiga kũranwo ũhoro wa mahaki. Gavana akoragwo agĩtio mahaki nĩ county assembly, ma MCA, na agetio mahaki nĩ senate, na agetio mahaki nĩ mũikia wa kura. Rĩu ona njũragia atĩrĩrĩ, kagĩtĩ gĩkĩ gĩa senate rĩ, gĩa gavana rĩ, kandũ makĩendagĩra kĩ ũtangĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũiya? Andũ aitũ matirĩ tayarĩ gavana mwega. Mũingĩ wa Ngai wona gavana macinani nĩ mbeca. Ũyũ Aca, heo mbeca. Gavana athiũrũrũkĩirio nĩ ma Atĩrĩ, MP. Saki. Nĩ ũgũka ndinaiga gavana wa Kiambu kana wa Murang'a. Ĩhĩ, nĩ Ndauga kũrĩega. magavana maingĩ rĩ, makorwo mathiũrũrũkĩirio nĩ mũikia wa kura ũrenda mbeca, makorwo mathiũrũrũkĩirio nĩ ma MCA marenda o kũmarĩa mbeca, makorwo mathiũrũrũkĩirio Nĩ nĩ senator. ma MP, o ma MP makwao nĩguo mameraga nĩ gũkũgitĩra na kũrĩa marenda tenda, makorwo mathiũrũrũkĩirio nĩ senate ĩramethera mahitia nĩguo mamakũhe mbeca. Rĩu rĩ, gavana ta ũyũ rĩ, wamũtiga ha? Wamũtiga handũ hetagwo mbeca ici mũkwenda na niĩ nĩngũcietha. Ici ndĩrĩaga rĩ, ndĩiyaga mirioni 100, tũkarĩa na inyuĩ 40, ngaiga 60 nĩguo thate ngahũthĩra gĩthurano, thate nengere nyina wa ciana na twana manjigĩre, nĩguo mũngĩkanyingata mũhũre rĩmwe rĩ, mũhe one term nĩ ngona gĩa kũrĩa. Koguo ndiratetera magavana na ndirĩ haha kũmatetera, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũigua ũyũ ũrarĩa magavana rĩ, maya makũrĩraga ũmũthĩ Mombatha rĩ, nĩo meĩkĩ na herwo mũimbo wa kujidunga hauna Hauna kilio. Hauna kilio. Ũyũ nĩ mũigua wa gwĩtheca, tondũ nĩo madestroyire platform ĩrĩa ĩngĩ kũmateithia ĩtagwo ma MCA, tondũ ma MCA nĩ marĩ committee ĩtagwo PICPAC, Public Investment Committee stroke Public Accounts Committee. Na kwĩna ma MCA mathomu mũno, ona kwanyu Kiambu mathomu mũno, mena nginya Mũno, mũno, masters. Mũno, mũno. Maikaragĩra kamĩtĩ icio cia kũria magavana kĩ Ciũria. ciũria, no gavana arohitia orio kĩũria nĩ kamĩtĩ ũcio MCA, ona mũcara ndakarĩhwo. Rĩu MCA ũgwĩka atĩa? It's called the rule of survival. Rĩu rĩ, ndũngĩũria gavana ũyũ kĩũria, tondũ ũguo nĩguo kũhana. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, korwo no twĩke review ũguo mũcini gĩcini aroiga rĩ, review ya constitution, na it is due tũregie kũmĩka 2022 nĩ kwagĩire siasa igĩthũka, tũtinahota nginya kũ delimit boundaries, tondũ twĩgiĩ gũkorwo tũkĩrora mĩhaka ya kerĩ, tũtinahota kũrora gatiba gaka ũrĩa rĩu keigĩte, tondũ ona nyũmba yakwo rĩ, nĩ ĩkindagĩra okorwo nĩ rarĩ handũ hatararĩ hega rĩ, mwatũka wagĩa rĩ, rĩu yekindĩra nyũmba nĩ ĩgĩaga mĩatũka. Mĩatũka ĩyo nĩyo ĩcokagĩrĩrio na thimiti na mũthanga ĩkanyita nyũmba ũkahakara. Ũkahakara. Gatiba gaka gaitũ gaikarĩte mĩaka 10 gatarĩ gekwo review, na karathiĩ gakĩritũhaga. Karathiĩ o gakĩritũhaga na wĩra nĩ ũrĩre mandũ. Koguo magavana maikare thĩ marĩe mbembe makirĩrĩirie, nĩ amu ũyũ nĩ mũigua methecire wa kuonania tondũ mena mbeca gũtirĩ mũndũ matangĩrĩha. Atirĩrĩ Njũgũna, tũrĩ hau harĩ gavana, tondũ gavana nĩ oneka nĩwe ũkĩrĩ gatagatĩ, na ũrĩa ũrĩ gatagatĩ akĩharũragwo mĩena yerĩ rĩ, gavana nĩ aigwo handũ in a very awkward position, tondũ agĩthiĩ harĩ mũikia wa kura rĩ, tũcine kĩni, agĩthiĩ harĩ Senator, MCA rĩ, nĩ aramwĩra na we rĩu nĩ tũkwamba tũkũhagũre ũgacĩvĩrwo senate, nakuo senate makenete mũno nĩgetha ũikio kũu magagũcĩvu, na nĩ makĩrĩ ũrĩa magũgũcĩvu. No ũkoragwo arĩ quality assurance wa kĩndũ gĩgwĩtwo devolution kana county government, tiga overseer ĩ, tondũ governor nĩ aroneka akĩrorwo nĩ senate, na nĩ aroneka mwena ũyũ ũngĩ agĩtindĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA. Ĩ quality assurance wa governor rĩ, akoragwo arĩ ũ? For example, nĩ tũraka mathukuru ma nursery school, nĩ tũgũtwara arimũ kũu, no wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo akĩmenya arimũ arĩa matũmwo kũu marĩrĩhagwo nĩ county government? Quality assurance, ngwĩciria nĩ ũra Nĩ ndanyita, understand nĩ quality mũno, mũno, assurance. mũno, mũno, mũno. Bara ĩno ĩrathondekwo rĩ, okay, senate nĩ yũĩ nĩ yaruta mbeca, bara fulani ĩthondekwo, mbeca icio irĩ ho, no ũyũ quality assurance ũroraga bara ĩyo kana nĩ yathondekwo kũringana na kĩrĩa kĩrĩ harĩa Egiĩ gũkorwo gĩtĩtio. Egiĩ gũkorwo arĩ MCA. Ĩ tondũ egiĩ gũkorwo no igua, tondũ no igua nĩ oversight. Nũ ũreka Ũroria oversight. no wĩgiĩ ku oversight. Mwarimũ ũyũ warehwo rĩ, ena ikĩro cia gũthomithia cia ciana, nĩ athomeire ECDE, nĩ athomeire, nĩ mũndũ mũgima, nĩ mwarimũ tũngĩhoka na ciana, nĩ arĩ history ya kũgũrũka, nĩ arĩaga mũno ndakarĩre twana irio, nĩ nĩ wĩgiĩ gũkorwo ũgĩciria maũndũ mau ma mũthemba ũcio wa rĩrĩ, kana mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire mũno. No wĩgiĩ kũrora maũndũ mau nĩ mũndũ ũrĩa watũmirwo nĩ mũingĩ ũthiĩ ũkarorage maũndũ marĩa mũingĩ ũtangĩhota gwĩka atĩa. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, quality assurance wa mũikia wa kura nĩ ũndũ wa iũndũ iria cithiũrũrũkĩirie maũndũ marĩa mũikia wa kura atangĩrĩ namo. Gĩcigo kĩu gĩtagwo wodi, ta rĩu terĩa Gĩcini oimĩte, Gĩcini ndangĩhota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Arimũ arĩa mandĩkĩtwo natharĩ ndemenya. Wodi yaku ĩtagwo atĩa Gĩcini? Ngeca. Ngeca Tigoni ndemenya arimũ arĩa mandĩkirwo natharĩ, ndemenya arimũ arĩa matũmirwo pori magatĩrĩini andũ. Mũndũ ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo e maitho ma Gĩcini, itũra rĩu rĩtagwo Ngeca Tigoni, nĩ MCA wake. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, karwĩmbo nĩ mamaninire. MCA ingĩ makoragwo mena heho ũrĩa ũtarĩ wona, tondũ nĩ maumirwo allowances, nĩ mahũragwo na mĩcara, gũtirĩ Na kĩndũ matirĩ mararekwo budget. mahutie. Matirĩ budget menayo. Na secondly, nĩ oneka nĩ thũ ya gavana, ona ndakarekwo ahutie kĩndũ. Koguo rĩu rĩ, aingĩ onao meroragĩrwo matũra mahoyaga narĩ korwo twaiguana na gavana ĩ, narĩ nyone gĩa gwĩka atĩa. Gĩa kũrĩa. Namo ma MCA marĩa makomakuhĩrĩirie gavana, ũracemania namo mena ma V8 gũkũ bara. Matirahe karũgano. Aca. No nĩguo Nĩ hau ũhoro wa njokere neneha. cakiri namo ma MCA harĩa mona mangĩnyitĩra gavana rĩ, gwake gũtirĩ ka project kangĩkwo matagereire ha. Nĩma. Githĩ ndwaigua nĩ athomu? Ithuĩ twarĩ na kanjũra wetagwo Njorogo wa Gĩcũĩ wa Rironi, andũ moigaga ti mũthomi, no kandũ nyua akoiga atĩ niĩ ngũthondeka barabara cio Ciothe. Na inyuĩ tondũ maĩ gũtirĩ handũ matarĩ, wĩyenjere gwaku, na tũkaigua taria sense arauga gwaku nja kwĩ maĩ, niĩ mũreke thondeke barabara. Thiĩ ũtũre maĩ. Thiĩ ũgeyenjere maĩ. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo mataiyaga, rĩu tigaga mekuo nĩ kũrĩ. Ta rĩu rĩ, ona magavana rĩ, tũthi Gĩthumo, tũthi Makueni, nĩ kũrĩ kũndũ devolution ĩraruta wĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na igua Mũrang'a gwĩkaga ũguo ĩ, kĩndũ gĩakĩra mirioni 5 rĩ, nĩ tenda below 499 nĩ quotation. RFQ. Yeah, RFQ, refer to quotation. Ĩgatũra barabara ya mirioni 15 ĩgatũrario maita maigana? 499. Ĩyo nĩguo. Nĩ yatuĩka ya quotation. Yarĩka hau ĩtwo rĩ, agoka kangĩ ga 499, no total contract is 15 million. Ĩkwĩgiĩ gwetherwo mũndũ ũmwe. Rĩu ũrĩ karwĩmbo arĩkia rĩ, waga kũina karwĩmbo rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, section ĩno ĩngĩ ti ya 499, no nĩ corruption. True. Tondũ barabara nĩ ya kilomita 3, no yatendwo kilomita, kilomita, kilomita. Mathaa mamba mao mora. Ũigĩrĩri wa thirikari ĩrĩa ya kaunti rĩ, ndũrĩ waingĩrana. Tondũ rĩrĩa Raila ararĩ muoyo aroragia atĩrĩrĩ, mbeca cia barabara cia kaunti ya Kiambu rĩ, nĩkĩ ireka Nairobi na national government? Nĩ ithiĩ kwĩ county government ya kĩ? Ya Kiambu. National government ĩke oversight ka mbeca icio nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciahũthĩkire. Nĩ ciakire barabara. Corruption ĩyo onayo ya kwa kũdibobu ta kũdibobu health ĩ nuthu, atĩ ũkĩrĩo nĩ mũtwe nĩ level 5, magũrũ nĩ level 4, tondũ he kũrĩa mbeca ireka atĩa, iroima. No korwo devolved government nĩ iheo maũndũ mo cioe health, cioe barabara, magekwo oversight nĩ mũndũ mũnene wa thirikari national government, nĩ no hagĩe na coordination njega, mbeca nĩ irekire atĩa, nĩ irahũthĩkirire wega. No rĩu nĩ ũndũ wa tũmĩanya tũu, gavana nĩ arathiĩ harĩa thĩ akoya ma MCA matano out of ma MCA 86, akoiga rĩruta wĩra na maigana acio aiguana no mũhaka make na mathiĩ na V8. Aya aya angĩ no mũhaka rũkũngũ ũkorwo wĩna rũngoro ndũraina rwĩmbo rwa kĩ, na nĩkĩo gĩtĩ kĩa gavana kũtobora merĩ he kabara kanene mũno. Nĩkĩo Kanene. Eh? Nĩkĩo gĩtĩ kĩa gavana gũtobora merĩ arĩ mbara. Nĩ mbara nene mũno, tondũ andũ arĩa marenda mbeca cia thirikari ĩyo na itikoragwo nyingĩ. What is 12 billion Kiambu? Nĩ mbeca no gavana wa kerĩ wa Kiambu wa gwitũ ndarĩ na itherũ. Abana. Agĩthiĩ ũguo rĩ, akinya na harĩa ndaruũ rĩ, hĩ, akamenya haha nĩ harĩ VI wa mahiga, agatonya akamũria, "Muoete cigana?" Tukerwo, "Your Excellency, nĩyo no nĩ arainaina, tuoete 400,000." "Ciĩkũ? Ikia haha, nĩngũthi kũmũikĩria akaunti." Ekire ũguo ĩ, bara ĩrĩa ĩrakwo rironi rĩ, county government ya Kiambu rĩ, he ma license yagĩrĩirwo nĩ kũhe mũcaina mokaga kĩndũ mirioni 15, ma license mothe. Rĩu ĩ, gavana rĩ, agĩtwo nĩ mũcaina, akiuga na nĩ ngwĩrehe, akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũimĩtwo license tu, he maũndũ tũtahingĩ. Tũtahingĩtie. Nĩ acigana? Nĩ a mirioni 18. Ĩkai ũguo ĩ, nĩ ngwaria nao mwĩna inya. He mũcaina igua atĩ oima 18 Oka no nginya nĩ inya. gavana agĩkiuga ena rehei rehei. Rĩu ahũragĩra andũ kũrĩa, nĩkĩ mũimaga andũ a license? Ndamwĩrire mũmaheage, mũmarĩhagie thu thutha. Nĩ oire inya amte ndakwĩra ũndũ njũĩ, andũ acio magathiĩ kwandĩka license bure. He mũndũ arandi waregete na kĩwanja kĩa Kiambu gwatuĩka nĩ gĩa bothita, no kanjũ nĩ rake agĩtwo nĩ gabana, akĩrwo atĩrĩ, ĩ kĩwanja kĩrĩa rĩ ũrarĩga gũkĩohera maratathi nĩkĩ? Nĩ gitũ tũkomborithi. Akĩmwĩra, hĩ, kĩwanja kĩrĩa kĩna maratathi mothe nĩ makĩ? Nĩ gĩa Nĩ posta. bathuthi. Akĩmũria, ũrarĩga kuoya nĩkĩ? We nĩ ũraigua njohetwo anyway, itigũkĩra hau tondũ nĩ gwathire ũrĩa gũtathire. Corruption nĩ yetigĩrirwo kuma igũrũ kinya thĩ, tondũ tũtirĩ twanyihia madaraka. Nĩ tũkwenda president Saki agathurwo president, no agoka gũkũ Nĩguo. Inoro Nĩguo, akaria na andũ ake. akahũndwo accountable. Ti inyuĩ mũthiĩ ũkenyihia. Ĩni. Na ndonete Uhuru agĩthiĩ ũguo akĩnyiha, ũkamũigua atĩ oima Dandora nĩ arwa thibitarĩ, Nĩ. nĩonekana rũcinĩ. Maita maingĩ, maita maingĩ. Maita maingĩ agakorwo nĩ mũndũ wa kĩ. Tũtigage gwĩtigĩra gĩtĩ kĩu, tondũ nĩ ithuĩ tũthuranaga, twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ ithuĩ employers, nĩ ithuĩ twandĩkanaga. No rĩu twathura mũndũ agatuikarĩra, nĩ ndonaga ũrĩa tuonaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na thĩna, na nĩ tũkwenda tũthiĩ tũgarũrĩte. Nĩkĩo ũrona hena thĩna ũcio wa magavana na senate. One ũguo rũgama ũguo mũndũ ũgwĩtwo Bwana Gĩcini, wona twacokereria tũgũcokereria rĩu na ndereti ya hwaĩ-inĩ ũyũ ya atĩ kĩama gĩaku Gĩcini nĩ kĩrorire kũmerio. Ti Na- na- gĩakwa. na rĩu- na rĩu Na ti na rĩu gĩakwa, nĩ kĩa kĩhutĩtie- mũingĩ. kĩama Kĩanyu. kĩu we ũkĩrĩ ũmwe wao. Ĩni kaĩtegete. Atĩrĩrĩ, onongoo gĩtimerũkĩte gĩothe rĩ, mũtwe na ngingo No tũgũrũ tũcuhĩte. No tũmagũrũ tũcunjurĩte nja. Ũrĩa ũrenda gũkĩrĩa ndarĩ na magego. Rubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu polepole, zingine naweka 300, 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 500,000. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nikuwe nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu jaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingie kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ongerera tawa maguta ndeto ti thiru gucia njũng'wa tũterete. Tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya magũteithĩkĩra. Finance bill ya gwithirwo nĩ mũingĩ gũtuĩka enlightened. Ũraugaga atĩ nyau nĩ irataxagwo. Livestock was not in the finance bill. Nĩ That's a different bill. Nyau nĩ livestock. Is nyau a dead stock? Nyoka yaingĩra nyũmba rĩ, nĩ nyũmba ĩcinagwo kana nĩ tairi yakagio? Mwĩthĩ tũguga tũgũre maguta ĩcine nyũ. Menya ũrĩa bũrũri ũtariĩ. University rĩ ĩkiuga nĩ ĩgwĩta ciana 2000 rĩ, mena capacity ĩrĩkũ? Na capacity nĩ kuga atĩa? Professors nĩ aigana? Irathi cihana atĩa? Ciana icio cithiaga kũ ciauma kĩrathi? Kuoya gĩbandĩ nĩ ũndũ ũmwe, kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura nĩ ũndũ wa kerĩ, gũikia kura nĩ ũndũ wa gatatũ. Thirikari ĩrĩa ĩrathana ndagĩka ĩno rĩ, yathurirwo nĩ Akenya. Kera ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Harĩa thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe, nĩ tabarĩra ya kera hwaĩ-inĩ mwega wa tarĩki 9 mweri ũyũ wa kerĩ, rĩu gũthaa 5 nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 30 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Na nĩtũragũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro, ĩ kana tiguo mũndũ Hau witũ? nĩ ũhoro wa ma. Na ũndũ tũgũcokia ngatho rĩ, bwana ũyũ ũgwĩtwo gĩcini wa ODM rĩ, ndinaigua taumũkana biũ ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩao atĩ Kĩrĩa rĩ, ona ũtanathiĩ harĩ gĩcini rĩ, ndũĩ ko nĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, ndũĩ niĩ nawe tũngĩamba kwĩrwo tũrĩ biased. Ĩĩ mũno. Tondũ twarehe ODM na Jubilee rĩmwe. Ndũĩ ithuĩ angĩ maragia kĩmwe. Ĩĩ, marĩ ndũgũ nene ma. No wega matwĩre nĩkĩ marekanire. Aya, ĩna ti itherũ, kuma baba hurũka rĩ, ndũgũ ya ODM na Jubilee nĩ yathinĩkanire ona gũtuĩka kĩwatho mũkĩrĩ o ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ya Azimio, mũndũ ũgwĩtwo Zack, ona gũtuĩka mũkĩrĩ o ndũgũ-inĩ ĩmwe ya Azimio, ngwatanĩro-inĩ ĩmwe kĩwatho, no ningĩ in terms of rwario na ciĩko ndũgũ hatimĩrĩ. Ũngĩthiĩ taũni rĩ, kana ũthiĩ na haha Embakasi rĩ, andũ no nyũmba cirakwo makĩkomboraga. Makaingĩha. No ũkore mũndũ ũrahinga kĩnyũthi ũrĩa ũngĩ akĩhingũra na mĩtuo ĩkuo ya kwenjwo, no nĩ ahinga kĩ? Nĩ ahinga kĩnyũthi. Ona ciama rĩ, Noguo. ona ciama rĩ, no kũrĩ irathira. Ũrĩa ingĩenda mũmenye ũmũthĩ, na Saki nĩ egwĩtĩkania nani, mĩaka ĩyo twendi ora iragwa, ikĩro cia mwathanĩre nĩ cirambatagĩra. Nĩũĩ nĩ kũgwagwa, agathiĩ akauga kĩama gĩkĩ tũgũthondeka hana, tũgũthondeka hana. Mĩaka ĩyo twendi nĩyo yateithia ODM, tondũ ici ingĩ ikuaga immediately. Mũndũ agwa gĩgathi Gĩgathira. Gĩgathira. Gĩkĩ kĩa mũthee rĩ, nĩ arahotaga gwĩcokanĩrĩria nĩ structures. Ta rĩu hĩndĩ kũratuĩkire Oburu nĩ oiga anga committee na central committee nĩyo ĩkũdisa Nĩ ĩkũ-decide. Atĩ party leader nũ. County chairman 47 maramwandĩkĩra marũa, maramwĩra ithuĩ tũĩ NDC na no ũyũ tũgũthiĩ. National Delegates Council. Convention ĩyo twathiĩ rĩ, nĩguo tikinya onawe tũgagũthu. Kĩgomano kĩgomano gĩa kĩama. Cakire ngwĩre kĩama kĩu thĩinĩ wakĩo ta rĩu niĩ ndĩ life member, na no ngũhe namba kodi wone ndĩ life member namba cigana ũna harĩ ũrĩa kĩrathwo, na nĩkĩo ũrona kĩrang'ang'anĩrwo nĩ andũ o ti gũthũka, nĩ kwagĩra. Nĩ kũrĩ andũ arĩa tũrabiribĩte baba na maũndũ marĩa arendaga. Wa mbere, baba ndatonya thirikari-inĩ atĩ nĩgetha agathane. Rĩu nĩ ngũkũhe mũhano mwega. Ngwĩre mũthenya ũrĩa Gen Z ciarehire thĩna rĩ, acokire mwena wa thirikari, agĩtiga gũthiĩ mwena wa Gen Z. Ethetwo mũno, agaikara ndundu yake, akeĩta mũcemanio, akona ũgĩ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai mwena ũrĩa egũthiĩ nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Na andũ maroiga atĩ nĩ endete gwathana mũno, no mũkĩaria nake ta rĩu tũ nĩ kwaria tũraria, ndamũririe atĩrĩrĩ, we wathiĩte kwĩhĩta nĩkĩ na nĩ wahotirwo na igoti rĩkiuga nĩ wahotwo? Akiuga, niĩ ndiathiĩte kwĩhĩta njathane, ndathiĩte kwĩhĩta horeria andũ akwa. Ona thirikari nĩ yamenya ndathi gwĩka atĩa, ndathi kwĩhĩta. He maũndũ arendete na twĩkanagwo iria iria rĩrĩa yakua rĩ, kĩama kĩa ODM ta rĩu ira kũrarĩ mũcemanio Busia wa Sifuna, he handũ ũronire t-shirt? Aca, andũ nĩo marerehete. Aya angĩ wathi mũcemanio wakora andũ mena ngũbia rĩ na t-shirt rĩ, ũkamenya andũ aya nĩ gũbangwo megwĩkĩte atĩa. Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩrerehe andũ arĩa makĩendete na arĩa mendete baba, arũmĩrĩri ake. Ndũgũ ya ODM na Jubilee yorĩire kũ? Hau nĩho Atĩrĩrĩ, itarĩ ndĩranyita biũ. Atĩrĩrĩ, ngari ciathi safari ira rĩathira rĩ, cicokaga kũrĩa ciumaga, cikaigwo nginya igacoka cikakwo rangi na igekĩrwo No na ĩkorwo noguo bwana gĩcini rĩ, motige nĩkĩ gĩatũmire ODM ĩkĩingĩre broad based ĩrĩ iki, ĩgĩgĩtiga andũ othe a Jubilee na kũu? Ona mwakĩagire gwĩta ona kamwe? Ndũgĩthikĩrĩrie, ndũgĩthikĩrĩrie, ngũrie kĩũria. Thirikari ĩno ya ĩku ya bomu ya KK rĩ, Rigĩnjie deputy president harĩ andũ atwarire ma minister, ma PS, agĩtwara ma ambassador, board directors, nĩ moimire nake. Oimire nyika. Oimire nyika, marĩ o kuo. No inyuĩ mũkĩrora mũrona broad based na nĩ andũ aya. Thirikari ĩno ya William rĩ, nĩ mũthunguko ũtangĩere tũkinyaga marĩ othe na matiraria. Arĩkũ? Ĩ Jubilee. Nĩ a me thĩinĩ? Mwĩna andũ kũu. Arĩkũ? Magweta ndũĩ nĩ wega, nĩ wega ndũĩ ndĩ haha rĩ. Marĩ Azimio. Au gacerũ kana biũ kĩwĩra. Ndĩ haha. Ĩkĩwĩra. Ndĩ haha no ndũĩ no wega kuga ndĩ haha, nĩ wega magwete tondũ nĩ ngũkwĩra kana nĩ memba a Jubilee. Nĩ ngũkwĩra tondũ ndĩna list yothe rĩ, nĩ ngũkwĩra nĩa. Atĩrĩrĩ, naguo siasa Kana ũroiga kanini kega siasa na ti Sabina. kanitha. Siasa no ũroke kũndũ o guothe, na nĩkĩo ta rĩu twĩhana Sakin wa Jubilee na nĩ ndũ wa ODM rĩ, twĩ ndũgũ mũno. No siasa rĩ, nuthu yacio ikoragwo i mecirĩria marĩa matarĩ ho, nĩwanyita? Nĩkĩo ũronaga mũthuri ũcio rĩ, wa mbere ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtirendaga Raila atuĩke president, na tũtirendaga atonye thirikari-inĩ. Tũrendaga tũmwĩrorere ũguo tuonaga thĩna atĩ nĩ ithuĩ tũreka atĩa, twamũtuire ihiga rĩa gũcũcũ wanyu rĩrĩa rĩigagwo kwaira rĩgakinywo kwara rĩkaigwo kando, nĩguo twamũtuĩte. Tũtirarĩ na bata nake, no nĩ ararutĩte wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, na nĩkĩo ũrona kĩrĩa aratigire thutha nĩ kĩrendwo mũno nĩ andũ tondũ nĩ kĩrarĩ na haki. Ona Saki ũyũ haha rĩ, niĩ ndĩmwĩtaga secretary general. Ndĩ ndĩrĩ nayo ona ngĩneneha rĩ, noguo ingĩona we Ũkĩona mũrũ wa nyũkwa agĩthiĩ handũ rĩ mũkenagĩra agũra ngari tondũ nĩ egũkũhe kĩ nĩ egũkũhe lift tuona iburi rĩ tigũkoragwo na andũ erĩ rĩu rĩ kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩatigana na Jubilee. Tondũ twĩna nyamũ ĩtagwo Azimio. Jubilee is a member, ODM is a member, na matirĩ mareka atĩa, matirĩ maroima ona hateni. Koguo ODM no thirikari-inĩ? Tauria kiuria kiu wega. Ndauga atĩrĩrĩ, Azimio, Jubilee nĩ member, ODM nĩ member, gatagatĩ ga ciama ingĩ cia Azimio la Umoja. Angĩkorwo nĩ amemba na ciothe nĩ a mũng'ethanĩro rĩ, thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, ODM no tondũ no ĩkĩrĩ kuo. Atĩrĩrĩ, in a nutshell, ODM rĩ ĩrĩ thirikari-inĩ kana opposition? Ndũ Where is ODM? ODM right now? Atĩrĩrĩ, ndũthiĩ kwa political parties act KK ODM ĩtakĩrĩ ho. Mũndũ enda kũmenya andũ arĩa akĩrĩa rĩ a society rĩ athiĩ register-inĩ, thiĩ kwa rũciũ kana o Google hau ODM ti yaho, aca. Koguo ODM ĩ mũng'ethanĩro? ODM nĩ andũ yakomborithĩtie na nĩ ngwĩra thirikari na thibitarĩ nĩ itwaranaga. Metĩtwo thibitarĩ gũthondeka andũ. Ici nĩ ũratũritũhĩria. Aca, niĩ ndĩraria ma tondũ rĩrĩ ngũkũ Mathire kũrora mũrwaru. Ĩni. Umĩra wega. Ndarĩ ahona. Ũ mũrwaru Ndarĩ ahona. Nĩ aragĩra, nĩ areribariba, no rĩu ndiũ nĩkĩ arĩaga ũtukũ ningĩ akagwa rũcinĩ. Mũrakoma e mwega, mũgĩũkĩra nĩ mwĩhĩre. Nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, ta rĩu cakini ira rĩ ndĩendaga gũtũmĩra mbia hwaĩ nyonete rigĩnji ngakuona ngona hĩ rĩra mũtumia reke ndĩthambe ũthiĩ ũthiĩ ndore nĩ mbica ĩno ya ũndona tondũ ũrĩa njũĩ mũthuri ũyũ na principle ciake, ona ngwĩciria gĩtĩ kĩu nĩ kĩramenya ũrĩa ũgũikarĩire, ndaraigua harĩa arĩ, no he maũndũ mathiaga magoka meha makanyitana ona ũtekwenda. Ta rĩu mũngĩgĩtonya matatũ rĩ, ngoro ndiendaga kũrigania na mũkũrinũ na noho gĩtĩ kĩrĩ rĩ, githĩ tiho ngũgĩikarĩra, ndigũcenjia. ODM ndĩkoragwo ĩ thirikari-inĩ tondũ thirikari ĩgĩbomwo rĩ ĩbomagwo nĩ ciama. Ona ta rĩu cakitũ nĩ tũgĩthomithagia ciana rĩ, ona ndũngĩaga ciana ũthomithagia kĩgumo Nĩguo tiga nĩ kũigĩrĩrwo nĩ ciaku nĩ ti ciaku, no nĩwe ũracithomi nĩwe ũracithomithia. Koguo ithuĩ kĩndũ kĩrĩa ODM tũroi mũno nĩ stability ya bũrũri, tũtekwenda kĩndũ kĩngĩ. Bũrũri ũyũ nĩ witũ o kũrĩa ũrĩ, na nĩkĩo ona ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra twahotwo. Kibaki agatwĩta tũkaruta wĩra, Uhuru agatwĩta tũkaruta wĩra, Ruto nĩ aratũthaithire tũraruta wĩra nake. No kĩndũ ngwenda mũmenye, one term ĩno aya maraina, ithuĩ tũtingĩina. Mũkwenda atĩa? Tũtingĩina tondũ rĩrĩ, mũndũ wona ng'ombe rĩa mbere rĩ ndahana wonete last year. Ithuĩ ithurano rĩrĩa tũrĩ twaneka, baba anahota no ndarĩ atangathwo, koguo icio nĩ one term o ũguo tu. Baba anahota no ndarĩ eka atĩa, ndarĩ atangathwo, koguo one term is not news to us. Ithuĩ tũĩ tũrutaga andũ na one term, no na haha rĩ nĩ harĩa andũ maroiga ĩno nĩ one term tondũ nĩ hĩndĩ mamenya karwe na ithuĩ tũkamerorera tondũ twanakorwo ho tũgakoma tũĩ tũgathiĩ gũtangathwo rũciũ rũciũ gwĩkĩa twĩ namba icio na kĩnyamũ nĩ gĩtangathi. Gĩtangathirwo. Baba kũiga bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũthiĩ na mbe, no kĩrĩa arangenagĩria nĩ kũgũa agacoka mabuku-inĩ akoiga ndĩrenda kĩama gĩkĩ rĩ tũthondeke ona nĩgetha gĩgĩthiĩ harĩa rĩngĩ rĩ tuongerere maũndũ macio. Na nĩkĩo ũrona ODM nĩ ĩrathuraga ma MP marenyitĩra kĩndũ na hau cangi no etĩkĩre ma MP mararoria mũtwe kũna merwo na gũkũ MP. Ta rĩu he MP gwitũ twathurĩte na kĩama kĩa Raila ehĩta ũguo nĩ ũrĩa oigire, "Ah, niĩ ona no njikaria no njikaranie na njaruo nginya mũkawa-inĩ, niĩ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ." Ndathire parliamentary meeting ona ĩmwe nĩ aregire tondũ ndarĩ na principles. Andũ aya kĩama gĩkĩ kĩrageria gũthagwo ũguo tondũ nĩ kĩrĩ kĩndũ kĩrakĩnyita. Ta rĩu spirit ya baba nĩ njũru mũno, nĩ ũraigua makiuga njuogi. Nĩkĩo ũronire e mũkuo akahota ithurano cigana? 3 cia MP. DCP ĩrahota 3 cia MCA na ithuĩ twĩ na 600 tũtinona ta mahota. Nĩ 603 itingĩonana ona hateni. Koguo rĩ, kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo ballot-inĩ. Gĩkĩũmbe kana gĩ coalition-inĩ na hihi thirikari kĩna presidential candidate. Amba ũrũgame ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini. Atĩrĩrĩ, Zaki, atĩ safari rarĩ mahenya manathira rĩ, o safari rarĩ ĩcokaga thito kũrĩa ĩraikaraga ĩtanye mahenya mangĩ. Yeterere ihinya rĩu rĩngĩ. Ndũgũ ya ODM na Jubilee ĩrĩ oho kweli? Reke njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega ndĩrona Gĩcini nĩ ageria kĩũria kĩu nokĩo arathiũrũrũka. Ma mangĩ mothe nĩ acokia wega. Hau Gĩcini athiũrũrũka kĩũria kĩu ta nding'oing'o ĩgĩthiũrũrũka mai ma ng'ombe. Ageria gũtonya thĩinĩ agĩthondekaga mĩbira na nĩndamũnyita tondũ nĩ mũthuri mwega. Ĩĩ, ndakwĩra mwathĩnia mũthuri. Gũthing'a. Ĩ, ta mũndũ ũtarĩ kwao. Mwamũthĩnia mũno na mũtinamwĩka wega. Tondũ rĩrĩ, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩathira gĩa 2022 rĩ, Azimio rĩ yatigirwo ĩna ciama iria yarĩ nacio. Na kĩama kĩrĩa kĩarĩ na ambunge aingĩ mũno Azimio rĩ, kĩarĩ kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩrĩa gĩa kerĩ kĩarĩ na ambunge arĩa aingĩ mũno kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee. Kĩama gĩa gatatũ kĩarĩ Wiper. Ciũka ciumĩtwo thutha nĩ kĩngĩ gĩetagwo UDM. Immediately thirikari yaingĩra rĩ, Ruto aikia maitho mbunge rĩ, gũkĩgĩa na cira wa nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna andũ aingĩ. Kĩama kĩrĩa kĩarĩ na ambunge aingĩ rĩ, kĩarĩ kĩa Azimio. Koguo ena presidency, no ndarĩ na kĩ? Na wĩingĩ. Ndarĩ na wĩingĩ. Ihenya ihenya rĩ, akiuna watho akĩoya kĩama kĩa UDM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ senator wa Mandera, gĩtagwo United Democratic Movement, kĩarĩ na mbunge 7. Akĩmoya na iyo na iyo akĩmaikia coalition-inĩ yake. Agĩcoka akĩandĩka coalition agreement njerũ ĩtagwo post election, akĩmĩtwara ORPP. Technically, makiuna watho, makĩndikĩrĩrio nĩ waingĩ mbunge. Ruto akĩamba akĩhorera. Agĩcoka nĩguo agĩe na commanding lead, agĩthiĩ akĩoya andũ a Jubilee. Akĩoya akĩmatwara Naivasha, actually Naikuru. Magĩtangatha party leader mwerũ nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Chege. Magĩcoka magĩtangatha deputy secretary general mwerũ etagwo Kanini Kega. Na magĩcoka makiuga ũtongoria ũyũ mwerũ wa kĩama kĩa Jubilee ũtongoretio nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege party leader na secretary general Kanini Kega nĩ mara support Kenya Kwanza. Akĩongererwo ambunge 27. Agĩcoka akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa mũndũ etirwo, he kĩama athire agĩtaha mbunge 3. Akĩgĩa na comfortable lead na akĩmenya mbunge nĩ yathira, gũtirĩ mũndũ ũkaria mbunge. No nĩ gwatigara mũrũthi ũmwe wĩtagwo ODM. Na hĩndĩ ĩyo Raila ndendaga kũmuona. Hĩndĩ ĩyo ODM ndĩrenda kuona Ruto. Nĩ ũrĩa inegenire, nĩ ũrĩa mekirwo, na ũrĩa bũrũri ũthũkire, nĩ ũrĩa kũiyirwo. Minister ũyũ thaa ici ũrarora kĩgĩna gĩa bũrũri wĩtagwo John Mbadi. Akĩnominĩtwo. Hĩndĩ ĩyo mũmbunge. Ĩĩ, nĩ mũmbunge rĩ. He's a nominated MP. Akĩhũrana na thirikari ĩno, akĩĩta ciugo ciothe Junet Mohamed. Akiugaga iũndũ nyingĩ na njoho. Makĩambĩrĩria gũthiũrũrũka bũrũri wa Kenya. Makĩdelegitimizaga. Ũguo nĩ kwagĩra kĩene thirikari ya Ruto. Koguo rĩ, Na nginya minister wa energy. Yes, koguo rĩ, Current. yes, Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi. Koguo rĩ, Jubilee na ODM rĩ, atongoria ao erĩ rĩ, makĩrĩ o ndũgũ kuma o hĩndĩ ĩyo. Uhuru na Raila. No mararia, no maraiguana. Koguo mũndũ ũrĩa onokire kũgiria kĩama gĩtige kũiywo na akĩdefend mũno kĩama gĩgĩtunywo mũrũ wa nyina rĩ, nĩ Raila Odinga. Raila nĩ athiĩte nginya office ya Jubilee gũthiĩ kũgitĩra Secretary General goons citikamũhũre cimũrute wabici. Mwene kĩama nĩ okĩte kĩama gĩkĩiywo Uhuru Kenyatta. Agakora mĩhũni ĩna magego mahana ma mĩitũ. Yetereire kũhũra andũ arĩa mena kĩama makĩenda kuoya instruments of the party. Uhuru akaingĩra makora. Borithi igatũmwo cigirie Uhuru aingĩre. Tumĩte handũ horu mũno. Koguo ndũgũ itũ ya ODM rĩ na Jubilee rĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ ndũgũ nũmu mũno to the extent atĩ party leaders ao nĩ arata. Uhuru na Na Odinga. Raila. Na nĩkĩo ũronire Raila arĩkia kũhurũka na Ngai amũhe handũ hega, matu-inĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũrahutirio except of course tiga family yake. No gũtirĩ mũndũ genuinely ũrahutirio nĩ gĩkuũ kĩu ta Uhuru wa Kenyatta. Uhuru nĩ ahutirio nginya kũndũ nĩ aremirwo nĩ kũinũka. Mathiko mathira niwe warĩ wa mbere kũroka mahũa-inĩ, andũ makĩambĩrĩria mũtugo ũrĩkũ. Koguo nĩ arũgamire na family kuma mũthenya wa mbere nginya wa mũico, nĩ arata. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ODM yambĩrĩirie kũhana ta ĩraria na Ruto na Raila akĩambĩrĩria kuoneka atĩ nĩ mauma mĩcemanio, rĩrĩa ambĩrĩirie gũ-confirm thutha wa Gen Z nĩ aingĩra thirikari-inĩ kana nĩ agĩa na mũkataba wĩtagwo 10 point agenda, 10 point agenda, hau nĩho kiugo United Opposition gĩaciarĩirwo. Kalonzo Musyoka na kĩama gĩake kĩa Wiper akiuma, Martha Karua na kĩama gĩake kĩa PLP hĩndĩ gĩetagwo NARC Kenya gĩkiuma, kĩama kĩa Jubilee halisi kĩrĩa gĩatongoragio hĩndĩ ĩyo nĩ Kioni na Uhuru Kenyatta makiuma, makĩjoin opposition, magĩtigana na Azimio ĩrĩa yatuĩka raided tondũ ODM nĩ yahika kũrĩ thirikari. Rĩu mona maikara gũkũ rĩ, ODM ĩrĩtuaga nĩ Azimio ĩrahikire, na rĩu rĩ, tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ na nĩo mbogo ĩrĩa ĩna werũ na hinya rĩ, rĩu we ũgĩthiĩ thirikari-inĩ ũratua wathiĩ wĩ Azimio. Koguo ciama iria ciarĩ Azimio cikiuma ciothe cigĩtiga ODM ĩtotore. Rĩrĩa Ruto onire ODM no yatigara Azimio rĩ, agĩtiga kuga nĩ Azimio yathiĩ gwĩ thirikari, akiuga niĩ no ti Azimio, niĩ nĩ ODM ndĩ nakĩo, akĩnengerwo ambunge nĩ Raila. Kuma hĩndĩ ĩyo ambunge makĩambĩrĩria gũtetera Ruto na makĩambia kũrũgama nake, na Raila akĩ-announce atĩrĩrĩ, nĩ akũnengera Ruto experts mamũteithie gũthondeka thirikari ĩno ĩrarehe inege. Amaneire expert atano, inyuĩ inyuĩ mũtoĩ maminista ma Raila nĩ matano marĩa maumire ODM straight. Mũtumia ũrĩa warĩ Youth League president wetagwo Asikul, Beatrice Asikul. Beatrice Asikul nĩ minister wa East African Community. Agĩcoka akĩneana Joho. Joho arĩ deputy party leader wa ODM in charge of strategy. Ĩhĩ, rĩu aingĩra minister no nginya weherie itĩ cia parliament, nĩ aumire no nginya ũtigane gĩtĩ gĩa kĩama. Gĩtĩ gĩake kĩanengerirwo Abdul Swamad. Haya, agĩcoka akĩoya mũndũ wetagwo Opiyo Wandayi, arĩ mũmbunge, akĩresign na arĩ minority chief minority leader, nĩwe warĩ minority leader mbunge, akĩehera gĩtĩ kĩu gĩkĩnengerwo mũndũ ũngĩ. Agĩcoka akĩoya mũndũ wetirwo John Mbadi, andũ ana. Agĩcoka akĩoya Oparanya. Yes, Oparanya arĩ deputy party leader. Mau nĩmo ma expert marĩa Raila aneanire ta kuonania wendo wake na ũiguano ũyũ mwerũ ũrĩa wacokire gwĩtwo broad based government. Rĩu rĩrĩa kwagĩrĩire inegene rĩingĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ, atĩ Raila nĩ ambitire andũ na akĩrumwo mũno nĩ andũ anini, na akĩrumwo mũno ona agĩtetera akiuga niĩ rĩ, ona mũhũrĩri thimũ rĩ, na rĩu nĩ wega Raila ndangĩtetera nĩ arahurũkire, ona mũhũrĩri thimũ njarie na Ruto rĩ, arĩ Uhuru. Rĩu nĩ tworirie Uhuru kana nĩ matatanaria. Rĩu akiuga maũndũ mau mararirio nĩ Raila rĩ, we ndamoĩ, na ndaiga tondũ nĩ akuĩte na mũkui ndaragia rĩ, ndikwenda gũtinda ngĩcoka ho. No ti Uhuru wamũtũmĩte athiĩ kwĩ Raila, I confirm athiĩ kwĩ Ruto, athiĩ kwĩ Ruto, ti Uhuru wamũtũmĩte. Wa kerĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, broad based government ĩno rĩ, rĩrĩa Ruto onire kaũndũ gaka nĩ gegũ collapse tondũ Raila nĩ ahũrwo, ambunge ake no kũrumwo mararumwo, angĩ makiugaga nĩ mekuma thirikari ĩno, nĩ marumirwo mũno na gũtirĩ kĩndũ menakĩo kĩna kũrĩa kĩrĩ. Ruto agĩkinyĩra andũ angĩ na njĩra ciake, akĩoya Mutahi wa Kagwe, agĩcoka akĩoya Lee Kinyanjui, akiuga nĩ Uhuru wamũnengera andũ arĩkũ, atwarĩte tũmĩnyuko tũngĩ ateng'eretie na haha kĩrĩa na haha Gatũndũ. Agĩthiĩ akĩona Uhuru makĩgeithania, akĩmuohera, makĩaria ũrĩa maririe, akĩhũrwo mbica, akiuga nĩ Uhuru wamũnengera andũ ake expert. No, but Uhuru was not aware. Okay? Na andũ acio at that time matiarĩ party lead, matiarĩ Jubilee. Na nĩ wega twĩrage andũ atĩrĩrĩ arĩa maragia ũru, Lee Kinyanjui rĩ, nĩ arĩ kĩama gĩake, no nĩ aresignire, gĩetagwo Ubuntu Democratic Front, nĩ aumire atuo minister, no nĩ arĩ kĩama gĩake, koguo ndaumĩte Jubilee. Mũndũ wetirwo Mutahi wa Kagwe rĩ, rĩrĩa gĩthurano gĩathirire akĩaga gũthurwo 2017, nĩ aumire political party ĩrĩa arĩ NARC, agĩcoka rĩu agĩtigana na maũndũ mau, agĩũka gũthurwo 2020 minister rĩ, nĩho twaingĩrĩra nake thirikari ndĩ assistant minister rĩ, ndarĩ na kĩama. 2022 nĩ mũĩ ndarũgamire na no campaign a campaignire, campaign citũ ciathira na twahotwo agĩkira. Uhuru ndarĩ handũ kĩama kana njuge Jubilee ndĩrĩ handũ yatũmire andũ thirikari-inĩ na nĩ njiguaga ũru mũno andũ aingĩ makĩgeria gũtua atĩ Jubilee ĩrĩ o thirikari-inĩ na gĩcini tondũ nĩ mũthuri rĩ we rĩ we ndanauga maliciously no nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩaria ũguo makĩenda gũtua atĩ ona Jubilee nĩ yatũmani Jubilee ndĩrĩ mũndũ yatũmire na party leader ndarĩ mũndũ atũmire na gũtirĩ ũiguano Ruto ona agwetaga wa Jubilee oigaga we 10 point agenda nĩ gatagatĩ gake na ODA Na ODM. Na nĩkĩo ũrona aroiga UDA nĩ mareka ũhiki na ODM ndaragweta atĩ na United Opposition. Koguo andũ aya angĩ othe mambĩrĩirio nĩ Jubilee rĩ marĩ United Opposition arĩa marenda gũcenjia ũtongoria wa bũrũri ume kwĩ Ruto ũthiĩ kũrĩ mũthamaki ũngĩ ũrĩa andũ magethurĩra mwaka ũyũ ũroka mweri ikũ mweri 10. Koguo ũngĩtheria rĩ ndũgũ itũ kĩũria kĩu wanjũria ndũgũ ya Jubilee na ya ODM ĩkinyĩte harĩ ndũgũ ya ciama icio cierĩ rĩ it was solid nĩ ũndũ wa atongoria arĩa matongoragia. The one is late, may God rest his soul in eternal peace. Two, Jubilee harĩa ĩrũgamĩire ũmũthĩ rĩ ĩrũgamĩire mũng'ethanĩro-inĩ ĩ thĩinĩ wa United Opposition ũrĩa wĩna ciama nyingĩ. Hau nĩho aramakaga akĩnyona na Gachagua mũndũ wetirwo gĩcini na onani no ndĩramakire kwĩona ho. Ũtwĩre ũretaga Jubilee. Nĩwanyita? Etaga Jubilee. Ĩ, Red Wheelbarrow. Kahurubaro. Ĩ, nĩamĩtaga ũguo nĩamĩtaga Red Wheelbarrow na aramĩtaga ũguo nĩ tondũ wa ũiguano ndũĩ ndũĩ mũtumia wĩna mũthuri wĩna ciana nyingĩ mũthuri wĩna atumia aingĩ rĩ matiagaga kũrũa rĩu tondũ kũrarĩ na thĩna United Opposition ĩna mbara cirarĩ ho ciroka ithirĩte na nĩ mũĩ kũrĩa tumĩte cia gũkorwo hihi rĩ Gachagua rĩ ena thĩna na kĩama kĩa Jubilee tondũ ena thĩna na mũndũ wetirwo Uhuru kana ena thĩna na mũndũ wetirwo Matiang'i. Mbara icio nĩ irathirire ngwĩciria ona nĩ mũkoretwo mũkĩona in the past days Jubilee na kana Gachagua na Jubilee matirarũa, Gachagua na Matiang'i matirarũa, Gachagua na Kalonzo matirarũa, Kalonzo na Gachagua matirarũa. Koguo mbara icio irarĩ ho rĩ nyũngũ ĩratherũka rĩ nĩ ĩkunũra nĩ kunũragwo na no mũkũ expect mbara nyingĩ. Tareke ngũrie kai Kenya Kwanza gũtararũo kai speaker wa National Assembly atageretie kwĩrwo akũnje kĩama akarega katageretie kũhũrirwo na gũkũ akĩrumagwo mũndũ etirwo Wetangula gwatuĩka ndaraigua Ruto kai Ruto atageretie kuga kĩama kĩa mũndũ etirwo Mudavadi gĩkũnjwo na gĩkahika igoti rĩkarega agacoka akoiga nĩ akebanga na kĩama gũtirĩ mũciĩ wagaga mbara na mbara itigiragia mũciĩ ũrũgame. Koguo United Opposition ĩna Jubilee ĩna Wiper na ciama icio ingĩ a DCP na kĩ. Koguo rĩ hau nĩho Jubilee ĩrĩ na ũrata wayo na ODM rĩ rĩu ti ũrata ũkĩrĩ ho, they are not together. ODM na ti wega gũkana ODM ĩrĩa functional ĩtongoretio nĩ party leader ĩna thirikari na nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩkagĩa na ũiguano na ũhiki nĩ ũgwĩkwo makagaya na thirikari 2027 no nĩ kũrĩ athuri ta gĩcini arĩa monete ODM ĩgĩciarwo arĩa monete thithino ĩgĩitwo arĩa monete thakame ĩgĩitĩka arĩa monete thithino ya atongoria arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩu na athuri arĩa mekũrĩa cio gwĩtaga chairman a county andũ a bata mũno delegates andũ arĩa mambĩrĩirie kĩama gĩkĩ mena ũregani na matongoretio nĩ njamba ĩ hinya mũno ĩtagwo James Aggrey Orengo, Orengo, as a founder chairman magacoka magatongorio nĩ mwanake wĩna mayũ maingĩ mũno wĩtagwo Edwin Sifuna. Acio nĩ maroiga atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩ structures gĩtingĩhikithio ta mũhika na ihu ca nĩ kĩrĩ structures iria ciĩragwo atĩrĩrĩ okorwo no wende ũhiki na ithuĩ rĩ ũkwambĩrĩria na andũ metagwo county branches, branches chairman. Branches chairman caucus yao ĩcemanie ĩdeliberate kaũndũ kau yahĩtũkia rĩ mũthiĩ women league, women league yarĩrĩrie kaũndũ kau yahĩtũkia rĩ mũthiĩ youth league yarĩkia rĩ mũhĩtũkie mũcoke mũthiĩ elders league yarĩkia mũhĩtũkie twauma hau rĩ tũthiĩ neki neki yahĩtũkia rĩ ũhoro ũyũ tũkaũikia kũrĩ andũ metagwo National Delegates Convention, which is the greatest, rather is a NDC ĩragwo atĩrĩrĩ is the highest decision making organ of any party na delegates no ĩrĩa Nĩho ciraga tũrũ hau niho ũhoro ũtuagĩrwo na hau niho nginya andũ mathuragĩrwo na ũhoro ũgeka atĩa Nĩho appeal. Ĩĩ, ĩyo na nĩ Nĩho- Supreme nĩ Supreme. Actually nĩ Ĩĩ, Supreme nĩ kũ- Supreme Court ya kĩama ona kĩa Jubilee nĩ NDC na NDC nĩyo hinya wothe harĩa gwĩkaga atĩa umaga kĩũria kĩu rĩrĩa gĩgaikio rĩ gũtuĩke will as many of the opinion that ODM and UDA merge moke hamwe. Ruto arekire ũguo ĩ tondũ nĩ endaga kũhana ta arahũthĩra watho we ĩ aretire organi ĩngĩ ĩ hinya mũno ĩtagwo National Governing Council. Council. National Governing Council rĩ ndĩrĩ hinya gũkĩra NDC no ĩ hinya gũkĩra nginya neki tondũ nĩ ya nginya andũ arĩa mathurĩtwo ma MCA ma MP magavana na andũ arĩa angĩ othe eminent a kĩama magoka ĩyo nĩyo ĩkoragwo gatagatĩ ka neki na ti ciama ciothe cikoragwo nayo no nĩyo organi ĩrĩa ĩ gatagatĩ ka NEC na NDC ĩyo ĩ haha rĩ yarĩkia rĩ is as good as done tondũ nĩyo ĩgũthondeka nginya agenda. Rĩu ũrĩa gĩcini atanagĩkwĩra nĩ atĩ hihi mweri ũyũ ũtanathira kana ũyũ ũngĩ ũroka, NDC nĩ ĩgwĩkwo ya ODM na mbara ĩrĩa ĩgatuthũranwo Nairobi ĩno, itũkũrano rĩrĩa rĩgatukũranwo Nairobi ĩno wenyewe kwa wenyewe tondũ kama- ĩ Acibuna makĩrega kĩama gĩthiĩ na makĩgeria kũingatwo na athuri ta gĩcini makiuga kũgĩe na order, rekei tũtige kũrũa, aya marenda kũhikithia kĩama rĩ na aya matarenda rĩ, rekei tũgĩe na ũigua. Rekei tũiguane. No tondũ arĩa mena hinya nĩ arĩa me thirikari maga force mũcemanio ũcio ũtanaumwo kũu kũrĩa kĩrĩndĩ kiuge yes, yes yo ĩkoywo ĩ ya kuga NDC nĩ ĩrahĩtũkirie ODM ĩhike harĩa ODM ĩkũhikĩra kũrĩ UDA. Kĩama kĩu tondũ ũrĩa wakĩambĩrĩirie na roho wake nĩ arahurũkire, kĩama kĩu gĩgakua kĩharagana ta mai atherũ, kĩriganĩre tene na tene. Haleluya. Atiriri, atiriri bwana gĩcini, na ndaigua Zaki hau atũtarĩria wega mũno, ona nginyagia kĩhumo gĩa kũrara kwa ndũgũ ĩno tuoĩ na twendete, nĩ tondũ ona matũũra-inĩ nĩ twaingĩrire mũno, twĩ ngwatanĩro. Macio nĩ maũndũ makĩrĩkĩtie kũhĩtũka, matikĩrĩ ũhoro. No atĩrĩrĩ, rĩu twaroigire atĩrĩrĩ, rita rĩu rĩngĩ twahotanire na ngiri magana maya hĩndĩ ĩrĩa maretanĩte kũrĩa thingira wa iregi NDC. Na by the way, no tũrĩaria atĩrĩrĩ, mũtugo ũcio wa ma president gwĩtana NDC thĩinĩ wa thingira wa iregi, wabici ya thirikari, nĩ rũgano rũhana ta atĩa? Ona he mũndũ ũthiĩte igoti-inĩ. Gũitĩkangĩte macati ma yerũ Nĩguo, nĩguo. thingira wa iregi. Nĩ tũgũcoka twarie icio, no icio nĩ cia thutha Gũtirĩ mũtheri. kĩndũ Ruto rĩ njiguaga. Rĩkia kĩũria. Reke nyambe ngũcokia haha, hau nĩho tũrĩ.